Mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana muthenya wa umuthi hari muthenya wa Aramithi ya tariki 16 Dithemba mwaka wa 2021. Turorete kuugira uhoro na tugacokeria Ngai ngatho na turorete gukungũĩra thigũkũ ya Christmas. Ngoka harĩ ũrĩ mũkĩrĩ na mĩbango mĩingĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ ĩno na to ũguo tu ũrĩ ona Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria to gũkũngũĩra thigũkũ, nĩ nginya gũkorwo wĩbangĩte wega, tondũ arĩ kũndũ tũrathiĩ na kũndũ kũu ti kũndũ ũngĩthiĩ, kana ti kũndũ ũngĩkua ũmũthĩ tũkũhoere atĩ ũgathiĩ. Ĩhĩ, no nginya ũthiĩ wĩ ũrĩa ũthiĩte. Nĩ tugaga nĩ ũkuo ũthiĩte, otherwise ti atĩ ũreka mathabu ma nĩ ũkahoerwo wakua, atĩ mũhunjia waku ena assignment ya gũkũhoera wakua. Nĩ magatigwo makĩbanga. Nĩ sawa, no mebange maũndũ marĩa mangĩ, no ma matu-inĩ wĩbange ũtanoimagara, otherwise tũtikahota gũgũbangĩra. So nĩ wĩbange tene. Kana tiguo mũhunjia? Nĩguo. Macio wa gwĩbanga nĩ haku, tondũ ũrĩa ũgakua wakoma na iratũ wokĩra na iratũ. Wokĩra na iratũ. Rĩu we nĩwe ũgũtua itua kwenda gũgokĩra atĩa, na ta wĩyũragia rũcinĩ wokĩra na gwatuka ũkeyũria atĩrĩ, ngenda tondũ ta rĩu tũronire ikuũ nĩ ciũkaga anytime. Mũratigana na mũndũ, mũgabanga maũndũ maingĩ nginya ma next year, ũgacoka igua nĩ ahurũka. Ahurũka rĩ, ta tua kona watũra mũringagĩrĩria honoka akona tarĩ ithako rĩ. Andũ mene kwanja kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩkuũ kwanja rĩera nginya mĩrimũ ĩrĩa tũrerwo we. Nginya rĩu kũgĩte guoya mũno. Kũrĩa mũndũ wothe wĩna homa, kĩ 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 kĩ, nĩwona? Ũguo rĩ, nũ ũĩ kana nĩ ihinda rĩkinyĩte andũ meĩte kamũcemanio. Tondũ woimagara, o ũrĩa woimagara noguo ũkariũka. So angĩkorwo wathire ũtarĩ thĩinĩ wake, ndũgatuĩka atĩ nĩwatuĩka nĩ mwamenyana wĩna kũu. Na kũu go. Kwanja Facebook ndaiguire gũkĩrwo atĩ nginya mũndũ ũtarĩ na homa thaa ici nĩ Illuminati. Rĩu rĩ, ona ndigwĩciria ndiacerangaga kũrĩ andũ acio kuo kweli. Ngai. Mũndũ umagara nĩ acerangagĩrwo kweli. Ngai ũmenye nĩ wa andũ arĩa me muoyo. Soda. Rĩu kana arĩa moigaga metereire Kristo oke nĩgetha mahonoke, ndagoka kũhonokia. Oka kũgĩra. Oka kũgĩra. Ũguo no wega gũikara wĩbangĩte. So karibu sana mũthenya wa Aramithi ũmũthĩ nĩguo tũkoragwo na Reverend Kefas, na ũmũthĩ tuna topic ya mwanya mũno makĩria. Ndĩ mbere ya ngũhete ciĩgiĩ topic, no tũrathiĩ na mbere na offer ya thigũkũ. Offer ĩno ya thigũkũ ya mbica ya mbere ĩrambĩrĩirie ira tariki 15 na ĩrathiĩ ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri 16, yes. Ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira ĩkarĩka tariki 25. Offer ĩno nĩ thaka mũno mũno makĩria. Tũhete offer nginya makeup. Makeup nĩ ciringi 1000, nacio mbica thĩinĩ wa slot 20 tũrarĩhia ciringi 2000 harĩ mbica 10, na slot nĩ 20 peke yake. Ũguo ũngĩũka igua ndũnaikio thĩinĩ wa slot ĩyo rĩ, ũmenye nĩ thiru. Ũguo nĩ wega ũhũre thimũ ũrie kana slot icio 20 nĩ thiru, tondũ tũraheanaga slot 20 peke yake thĩinĩ wa offer ya Christmas. Tũraiga jibambe na 10 days za Krisi. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩbanga ũhũre thimũ ĩno 0718 4433 33, 0718 4433 33, nĩgetha ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa mekũhũra thimũ thĩinĩ wa thikũ icio 10 cia Christmas, nĩgetha ũgwĩre offer ĩyo ya mbica 10 na ciringi 2000, na nĩyo slots 20 cioho 0718 4433 33. Apart from that, nĩ tũhũraga mbica mĩthemba yothe, event ta cia graduation, mothoni, mohiki, mathiko-inĩ, launch-inĩ cia mĩthemba yothe, upendezi cia makambuni ma mĩgũnda. Ũguo twĩkaga, tũhũraga mbica, tũkoya video na tũgeka kĩndũ gĩtagwo live streaming. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũĩ harĩa Gĩtengera twĩna mũgũnda mũthaka mũno mũno makĩria ũretwo Balozi Rich, ũretanirio na ithuĩ kana na niĩ, na ĩta njĩra ĩmwe ya gũcokerio ngatho nĩ kambuni ĩno ya Maryland Realtors. Tũkoretwo tũtirithanĩtie nao ihinda iraya na nĩ makenetio nĩwe, na nĩkĩo maroigire Ridge ĩno ĩgwetanio na niĩ. Balozi Ridge ĩ ndagĩka 10 tu kuma Gĩtengera taũni, na ĩrĩ ndagĩka 2 tu kuma highway. Na nĩ highway ya Namanga. Wambe ũhetũke East Africa University, KAG University, ũcoke wĩ o hau highway-inĩ rĩ, ũingĩre ndagĩka 2 kana mita 300. Wambe ũkore mũkawa ũretwo Eden Park Hotel, mũkawa mũthaka mũno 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 makĩria, na hakĩrĩ andũ makĩte hau. Then ũcoke ũkore 50 by 100, handũ hairigĩre mũno, buroti 12, handũ hathaka mũno, na kwĩna maĩ ma kanjũ na thitima. So ũngĩenda kũigithia haha rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ tũraheanire ngari ya Boston. By the way ndiatigĩrĩire mũkĩmeana. Yarĩirwo nĩ Esther arĩ kũrĩa UK. Kwanja marĩ na mũthũngũ. Na ndiona mũthũngũ ũcio tarĩ a wĩa he mburoti iragũragwo. Tigĩra mũgĩkũyũ. Mũthũngũ ũcio rĩ. Ndamenyaga. Ndamenyaga we ũndũ ũrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ. Koguo ararĩirwo nĩ mũndũ ũtarĩ gũkũ. Ararĩ UK na nĩ kũinũka inũkaga. Ai. Rĩu rĩ, tũrĩ hau rĩ nake Mr. Maina akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, no tũkũheana ĩngĩ thĩinĩ wa Balozi Ridge. Ũguo kwĩna brand new Toyota Vitz thĩinĩ wa Balozi Ridge na nĩ project ĩrĩa tũrendia 2.6 million. Ũrute deposit akorwo kwenda kũgũra cash tũgakweheria 200,000 ute 2.4. Akorwo nĩ installment onawe tũgagũthondeka makĩria. Handũ ha kũruta deposit ya 1.5 rĩu nĩ 750,000. Icio ingĩ handũ ũrĩra mĩeri 6 akũhe mwaka mũgima ũrĩkia kũrĩha. Nĩ ndũkuona hau nĩ hega na taitũ ciĩ tayarĩ twarĩ nacio moko. So wĩbange hũra namba ici 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008. Horo ũcio korwo ũrĩ mwega warie na Mr. Maina kana ũnjarĩrie inbox tũbangane. So karibu sana Reverend. Thank you. Yes. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩguo nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Yes. Nĩ tuoka. Na gwĩciria nĩtoka kwaria topic imwe controversial mũno. Topic ĩyo mũthĩ ti thaka. Twamenya no twĩmenwo. Yes. Nĩ wega no we ũkũmenya nĩ wĩkĩte ũguo rĩ. Nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũgwĩka na ndũkamenyere. No rĩu rĩ he maũndũ makumĩte thutha na nĩ makoretwo magĩkũrigithia na nĩmo tũkũgweta haha 10. Nĩ ũguo wekire. No kũrĩ maũndũ mamwe mekũhinyĩrĩria biũ biũ. Rĩu na ũrĩa ndĩraiguĩra tha na ngamũkenera nĩ ũrĩa ũrabangĩte acoke aigue topic ĩno. Kwanja ũrĩa ũbangĩte kwanja 24. Maũndũ macio 10 matingĩkuma thutha wee ũbangĩte na ũtige. Na ũrĩa maraku nawe marakuma thutha nĩ tũgũgũteithia ũgũtigana atĩ na maũndũ marĩa. Yes. Yes. Rĩu niĩ rĩ. Yes. Nĩ ndoka. Nĩguo nĩguo. Maũndũ 10. Marĩa monekaga kwĩ mũndũ wothe wonana na mũndũ kĩmwĩrĩ mũtahikanĩtie. Na to ũcio we ũhikanĩtie wonana na mũndũ kĩmwĩrĩ mũndũ ũtarĩ waku he maũndũ 10 mokaga. Kana wonanĩra hitho-inĩ kana mũtumia nĩ amenya kana iyo ex fiancé waku wonana na ex he na kesi irarĩho ndikana nĩũramĩonete debate irarĩho na ndirarikana handĩkĩtwo ha ndĩramĩthoma ndirikana nĩ niĩ ndĩrorĩtie ũkĩirwo nĩraririkana mũndũ ũngĩ kanjũria kĩrĩa atĩrĩrĩ ena kesi na kesi ĩno arenda ndeithie mwana ona ti mũndũ rĩu atĩ acio me hau thĩiniĩ marokete nĩmũteithie nĩ ũmwe wonete nĩ mũndũ wao ta ũrĩ kuona brother brother arĩ na ex brother akorwo na ex rĩ nĩ moyaine mũno na ex mendanĩte mũno na ex no magĩtigana na ex akĩoya ũngĩ akĩhikia na magĩka nginya ũhiki no mataneka ũhiki wiki igĩrĩ rĩ ex akĩmũhũrĩra thimũ ambe monane makĩonana na ex monana rĩ gũgĩthiĩ ũguo nake ex nĩ arĩ na mũbango nĩ ebangĩte atĩ monana no nginya agĩe nda akĩgĩa nda koguo wiki cigana igĩrĩ ũhiki ũtekete atĩa koguo na njamba rĩu ngwĩciria nĩ harĩa ugaga atĩ tũkiuganĩra bye bye nĩ kwĩrana kwa heri no arahika ũrĩa ahikanie na mwanake kanda ĩyo kayeka ũguo yacoka yakwĩra bye bye rĩu ngwĩciria nĩ harĩa hau akĩranagwo atĩrĩrĩ twĩrane bye bye mũirĩtu ena mũcoro nĩ amenya ũyũ niĩ ndekũndiga githĩ ndahikania andige acha rĩu nĩ amenyaga mwana nake rĩ nĩ ekũgĩa nda koguo mwana agĩka atĩa no njamba ndĩrame njamba ĩracokire kũmenya mũirĩtu nĩ agĩire nda ehikĩte na ĩhikanĩtie na ĩka ũhiki rĩu rĩ ti kĩci ũkwĩrwo ndĩna nda yaku. That's the point. Na rĩu ũmenye nda ĩno rĩ kũrĩ possibility nĩguo nĩ wiki igĩrĩ ũguo kwĩna possibility gũtuĩke ũndũ ũcio wekire ũhikanĩtie icio ikĩrora hakuhĩ mũno rĩu kwanja kũiguithia mũtumia mũtumia kwanja akĩnyita kũiguithia ũrogĩthiĩ mũgĩe mwana ĩ gũkũ ĩ rĩu matuĩke magĩanĩra hĩndĩ ĩmwe ũguo tiga toguo ndĩrarigwo ta ũrakĩmenya tondũ rĩrĩ nakĩo kĩgĩa nda no rĩu mũtino mũru magĩa nda no ũyũ mahikanĩtie nake mwana agĩkua no ũrĩa worĩa agĩ survive njamba ĩratukanĩirwo ũhoro wa Ngai reke ngwĩre ũkoragwo ũrĩ gũ survive ũyũ waku karigwo kana nĩ ũhiki ũgũcokera rĩu tũraria ũguo rĩ njamba nĩ matiganire no mahikanie nake rĩu ĩrĩka kũrĩa kwa ex ĩranyua rĩu rĩ niĩ ngĩarĩrio ndĩragwo atĩrĩrĩ ndeithie bamĩrĩ ĩyo ingĩtuĩka counselor rĩu rĩ ona ingĩenda gũtuĩka counselor tondũ rĩu hau rĩ rĩu mũtumia ũyũ ena ruo nĩ tondũ wa gwĩkwo ũguo Arabu ũyũ ningĩ agathũkia makĩria. Ningĩ agathiĩ gũikaraga nake. Agathũkia makĩria agathiĩ gũikara. Icio nĩcio kesi. Na ikĩo twenda gũkuonia. Oĩkorwo no wonanie na mũndũ kĩmwĩrĩ ũguo rĩ. Ona rĩngĩ mwanake na tokorwo nĩ ũratũthikĩrĩria mwanake. Ũngĩteithĩka atĩa? Nĩ maũndũ marĩkũ mamahanĩkaga? Nĩ mo twenda tũcũthĩrĩrie ũmũthĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ wakĩigua we ũrabangĩte. Yes. Kamũiria wapuruvĩte. Ĩĩ. No okorwo ndũrĩ ũrahĩtũkia mũthenya. Ĩĩ. Amba ũthimĩre hani. Na no mena ũkorwo ũbangĩte. Tũtigũkwĩra nĩ ũru, wethikĩrĩria maũndũ macio 10, wĩtuĩre itua. Na mena ũkorwo ũbangĩte baruthi, okorwo nĩ gũbangĩrwo ũrabangĩrwo. Mũndũ angĩkĩmenya baruthi, baruthi, ndũrĩte ngwendete, we, we, na ũkĩoya wa nyambura we. Ĩĩ, nĩ ngũgũcorera we, ngũkũnyitĩra haha, nĩgetha thũkie gwaku. Na nĩwe ndendaga. Na ũmenye rĩu hau nĩ ũgwati, tondũ ndũngĩhota gwĩtetera. Aca. Watirikwo ndagĩka cigana ũna na ũrĩe sure maũndũ mothe me sawa. Baruthi ndiakũrire wiki ithatũ ndiga ndakũrire haha kana ndarĩgia life ngĩthiĩ life yakwa mũtumia ũngĩ angorete. Ndikana wiki igĩrĩ thiru nĩ wiki igĩrĩ ngĩtangatha Facebook angorete akĩnjĩra ti mũhunjia mama ndaiguire ũũ na nĩ mangĩona mũtumia ũcio ũroka deliverance ndokire kuma hĩndĩ ĩyo ndahikania nĩ hĩndĩ arokire. Ndamwĩra haiya oka hii na ndakuona tika worĩire kũ. Hajire mũnjĩra ngĩngwĩra ma. Ha niĩ ndakwendete mũno. Ngĩmũria niĩ njĩra ũguo rĩ niĩ njĩra ũngĩ assume baruthi ũkĩendetwo na following marakorwo metano makwendete. Ĩni. So koguo ndiatuire ndatuire Father Moni njũĩ wendo mĩthemba ĩna. Na mũtumia. Ndĩrari ũhoro wa mũtumia wĩna. Na arĩ mũhiku ona hĩndĩ ĩyo. Tiga ũguo ena mwana. Ena mwana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ ni ndakwendete mũno ngĩmũria thank you. Sometimes no ũthaka na meciria mũndũ thank you. Tondũ andũ aingĩ nĩ makwendete. Aya magĩtwendete. Tarĩu nĩ matwendete. Ona thaa ici mangĩtwandĩkĩra haha nĩ twendete show ĩrĩa mũrehaga. Ĩĩ nĩ twendete. Rĩu rĩ akĩnjĩra ngĩmwĩra ti akĩnjĩra ti ũguo akĩona ndahũthio mũno akĩnjĩra ti ũguo ngĩmũria nĩ atĩa akĩnjĩra aca niĩ nderutagĩra ũhikie ngĩamba ngĩtuĩka nda wa erutagĩra ũmũhikie. Yes. Ngĩmũria atĩ werutagĩra kĩ ngĩmũria atĩrĩ githĩ ndwĩ na mũthuri ndikwenda kũhũthĩra ciugo iria hũthĩrire haha ndikwenda kũhũthĩra ciugo iria hũthĩrire haha ũguo no ũrĩa augire augire mũthuri wake kĩhũthie hũthie njuge mũthuri wake athire wĩra rĩu nĩ kũhũthia ndahũthia nĩ kũhũthia ndahũthie ciugo tugĩgire nĩ gũte rĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrwo gũte nĩ gũte akĩnjĩra niĩ mũhunjia ũngĩ anyendire na kaĩ nĩ maĩ rĩu ngĩcokia meciria ngĩona nginya ũkĩte harĩa toragia rĩ na no wega mũno tondũ ndingĩkuhagĩria mũno tũkĩaria nake rĩ ndũnenda gũthikĩrĩria atĩa kero mũndũ nginya ngagoka gokĩtie ngamũria sister ikara harĩa ũguo no ndiamenyaga atĩ kĩrĩa niĩ ndagĩciragia atĩ nĩ ũrĩa ara concentrate na ũrĩa kũ nda concentrate ndĩramwĩra kumbe nĩ arenda rĩu akĩnjĩria life anjĩra niĩ ndendaga tu ũnjũrie tu mama mabaruthi korwo ndamũringĩre itherũ angiumire gwa kĩhenya oke ndĩmũhikie rĩu kĩũria atiga mũthuri na mena mwana niĩ njũke ndĩmũhikie anjĩre kuma hĩndĩ ĩyo nĩaiguire ũru mũno nĩkĩo atarĩ oka rĩngĩ atĩ nĩ hĩndĩ ngoro ĩrahonire nĩkĩo arokire ĩyo nake nĩ ta depression tondũ rĩrĩ matukũ macio mothe just imagine kĩũria arĩ mũhiku nena mwana. Yes. Ũyũ nĩ mũhunjia wake ona ti mũcirika ũmenye amenyera mĩtambo-inĩ oka deliverance Tuesday enda na ũmenye icio enda mũteithie rĩ nĩ icio cia gĩbamĩrĩ ĩĩ no rĩu kumbe roka haha ndarĩ kũu meciria ũramũteithia atarĩ kũu we haha nĩ warenda Ekio ndakwĩra barothi kwĩ andũ marũmagĩra haha matirũmagĩra tu tondũ nĩ marenda show nĩ tondũ makenagio nĩ ũrĩa ũraria no no wega tondũ no anga mwĩ hamwe as long as marũmanĩrĩra rĩ nĩ marateithĩka nĩkĩo twĩ haha we mohoro mangĩ nĩ maritũ reke ngwĩre rĩu barothi rĩ tũtirĩ foundation kwĩna maũndũ maiyũrĩte nenda-inĩ wendo nĩ mũritũ wendo nĩ mũritũ wendo nĩ mũritũ na ũrũthi na rĩu wendo ũcio no ũrigwo kana nĩ wendo wa ma ũcio ti wendo ĩyo nĩ last ndũngĩnyenda na nĩ mũhiku ũrenda kuga iyũire kanitha-inĩ ndĩrauga atĩ ndũngĩnyenda na nĩ mũhiku nĩ tondũ rĩrĩ aku ũrenda mũhunjia ya acirika aya angĩ matikĩrĩ hatĩka-inĩ warothi ndũrie andũ mekaga counseling kana ũrie hunjia nĩ andũ aigana mokaga mehananĩtie ũngĩaga gũkorwo na ũgĩ ũguo wagĩkoraga video gagĩtũrĩ nĩ Facebook-inĩ ĩni tondũ mũndũ ũngĩ no abange gũgũconorithia no agire kũhikia tarĩu ote itagĩkendithio nĩ mũndũ ta ũcio angĩkoyaga video Na agekĩra kĩrĩa wakĩmũiguithirie ũru tondũ mũhikirie. Ũgakore kũrĩa nenda-inĩ na no me tũu tũthiaga mũno. Ũngĩruta Tũthiaga mũno kwanja tũu. Tũrĩa twa Ngai. Ũngiuga haiya ngithe andũ nĩ makoragwo manjũĩ. Nĩ ũrĩa ũtĩrendire. No matuaga matikũĩ. Ĩni. Metagĩrĩra kaũndũ koru. Ũyũ na atũrĩte aragia harĩa mbere na barũthi. Ũyũ. Na agatukanagio. Rĩu kinya ũngĩona mũndũ no ũtangĩciria ũkona post Reverend Kefas. Yes. See your life. No mĩa See your life. Kwanja nĩ ũigua atĩ igua rĩa monagia atĩ Reverend Kefas eka atĩa? Onde alifanya ati Reverend amefanya nini? Ona matia bakũrĩkia nũ? Ati Reverend amefanya nini? Ati niko na udaku. Ciũri gũka atĩ no no cio eka atĩa? Ndũmĩraga video. Ati uko na video. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩunitaga a Kenya ta kĩu. Kwanja akenya moe gũtũrĩrithia kĩndũ. And I think kĩrĩa ngwĩciria wona kanitha yaguo nĩ gũkũ. Kanitha yaguo gwa section mũhunjia agagwo nĩ kũirigĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra handũ harĩa mathabahu-inĩ ka section gake o ũguo. No rĩu barũthi nĩ rĩrĩ no irigĩrwo harĩa. Tondũ rĩu rĩ ta mwanji mũndũ ũcio no eke gĩcanjama nginya kamera ciĩ live. Barũthi ndĩkũhe karũgano itendaga kũhe no ndikũkũhe ũmũthĩ. Ũcio ngĩũka harĩa mbere. Agwĩka kĩũndũ na hĩndĩ ĩyo kamera ciĩ live. Barũthi karũgano ndĩkũhe na ndirĩ ndakũhe. He gĩcanjama ingĩonire. Mũtumia okĩte ndĩmũteithie. Na matiganĩte na mũthuri wake. Na gacoka agathiĩ kĩra mũthuri wake. Niĩ mũndũ ũrĩa nyendete mũno ingĩenda hikie ona tiwe nĩ pasa. Ngai. Na no we no arera mũthuri wake. Agĩcoka niĩ nĩ njũĩ. Arehe tondũ ndĩmũteithie. Niĩ ndiũĩ. Ndegũcoka oke. Rĩu ona harĩa handĩthirie nĩ atĩrĩrĩ. Bũrũthi niĩ ndiaragĩria mũndũ obici. Aca. Eko twĩna obici no nginya angĩkorwo nĩ kesi kwanja ingĩigua the media kona yangirie kana Ngai nĩ anjiguithia ũndũ fulani. Maita maingĩ niĩ harĩa kanitha njaragia andũ harĩa mbere. Koguo handũ open mũrona ti andũ handũ hehithĩte. Rĩu anyumĩre thutha wa obici. Kĩnja mũhunjia hena ũndũ ũtananjarĩria. Ndĩrenda twaranĩrie. Na niĩ rĩ ngĩkĩmwĩra ũngĩũke obici twaranĩrie. Tũingĩra handũ obici twarie. Akĩnjia niĩ ndoka gũkwĩra. Ndĩna iroto icio. Ngiĩtwo nĩ roho wa Ngai mũno. Ngĩmũria iroto cia akĩnjĩra niĩ he mũndũ ndĩrarota atĩ ahikĩtie na ngĩigua mũgambo ũkĩnjĩra no ũbatiĩ kũhikia. Ngĩmũria ũkarota ũguo? Ĩĩ. Iroto ithatũ. Iroto ithatũ. Na nĩ roho wa Ngai nĩ akonfirm. Ĩĩ, iroto ithatũ. Ngĩmũria atĩ na githĩ ndũrĩ na mũthuri? Ĩĩ, ona ndĩramũtigire. Ĩĩ, haiya. Rĩu akĩnjũria atĩrĩrĩ, no na ndekũnjĩra nũ? Ĩĩ, ndekũnjĩra nũ. Kĩnjĩra rĩu kĩroto ta kĩu rĩ no mũhunjia no ngorwo ndehĩngĩcire. Angũkwa ngĩheo confirmation irakuhanĩrĩria na Nĩguo kĩroto ndaranjĩra gĩake. nũ? Tondũ ndanamba gũkwĩra nũ. Ndaranjĩra nũ. Nawe wĩ ti wa kĩroho ũmwĩre Ngai nĩ aragia na iroto. Na nĩkĩo bũrũthi njugaga ti iroto ciothe Ngai aragia. No nginya ũtanorio kĩroto. Amba ũthikĩrĩrie kana kĩroto kĩu nĩ kĩa Ngai tondũ mũndũ no agwĩcirie arote nawe. Nĩkĩ mũraca ũmenye one wĩ mũhiku. Kũu kĩroto gĩothe kĩrakuonia atĩ nĩ ũrahika. Ti kĩroto kĩa Ngai. Ũkĩrĩ mũhiku. Ngai ndangĩhĩngĩca. By the way, nĩ amũĩ. That's it. Kĩu nĩ oĩ. Gũtuĩka atĩ nginya kĩrĩa gĩtekĩirwo kĩgongona-inĩ nĩ oĩ. No ũgire bũrũthi ũhiki nĩ kĩgongona harĩa. Nĩ kũrĩ mũthiaga kĩrathimo-inĩ harĩa mũkarathimwo kĩgongona-inĩ. Ona korwo ti ũmũgerete, mũrathime. Acokire akĩnjĩra, mũhunjia reke ngĩkwĩre, mũndũ ũcio ti ũngĩ, nĩwe. We nĩwe ũbatiĩ kũhikia. Na ngĩanjĩrĩria maita maigana. Hĩndĩ ĩno ahikanĩtie? Ndihikanĩtie. Nĩ mbura thaa cigana ingĩtoria itahikanĩtie? Tiga ũguo na akĩenda kũrehe gĩcanjama. Ngai nĩ aria. Mũhunjia no ũgirie Ngai. Na njĩra gĩtwo na kĩcio mũndũ ũngĩ mũrata wakwa agĩka ũhiki. Mũirĩtu ũngĩ rĩ agoka akangora Tuesday akanjĩra mũhunjia niĩ Ngai nĩ aranjarĩirie ngahikio nĩ brother fulani ndanjĩrire rĩtwa. O hingo ciothe ndotaga nake tũgĩka ũhiki nake. Nĩwe ũkahikia. Brother ũcio ndagĩũkire akĩnjĩra nake nĩaronire mũndũ. Na nĩarenda gwĩka ũhiki. Na gwĩtangathwo ũtigarĩte ndukũ igĩrĩ. Mũirĩtu ũrĩa agĩũka mũhunjia arũgamie ũhiki. Mũndũ ũrĩa ndakwĩrĩte rĩ no ũreka ũhiki. No ndakwĩrire nũ? Kwanja no ngora anjĩragia okire akĩmba ni twist. Ngai nĩ ahenanagia. Barũthi Ngai nĩ ahenanagia. Aca. Okay. No arie maheni. Aca. Na akĩnjarĩirie atĩ nĩ ng'ania ka Ngai arahĩngĩca. Niĩ Ngai ndahĩngĩca kwanja ngoma Ngai ndahĩngĩcaga. Kĩmũra ti kĩroto gĩothe kĩara kiuma kwĩ Ngai. Aca. Ngoma no amenye ũreciria ũhoro wa mũndũ fulani akũrehe kĩroto kĩu. Wĩciria nĩ Ngai. Bro, ngũmakie. Niĩ tũtangĩtĩkania nawe tũhoe Ngai atwarie na kĩroto. Niĩ ndiĩkaga ũguo. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe Ngai akwaria na nĩ aragia. Nĩ njĩtĩkĩtie iroto mũno iria Ngai aria. No tũngĩtĩkanĩria atĩ tũhoe Ngai aria atĩ nĩ tũmenye studio no kana nĩ gũtherema Ngai atwarĩrie. Why? Na kĩroto igũka iroto wahe gwĩtĩkia we. Koguo nĩ njuga atĩ no wega ona warota kĩroto gĩko muga mũhoere rĩ confirm na njĩra ĩngĩ. Thikĩrĩria thamiri yaku. Thikĩrĩria kuma roho-inĩ waku ũrĩa Ngai arakwarĩria. Tondũ thamiri yaku iria kisha. Korwo nĩ ndehĩngĩcĩte. Ndamũririe aca sister ndũiguĩte Ngai. Akĩamba akĩũra kanitha. Aigua ndaiguĩte Ngai. Ndaiguĩte Ngai. Ndakĩmwĩra atĩ ndaiguĩte Ngai. Tondũ Ngai ũcio wamwarĩirie rĩ nĩ abatĩrĩrie brother. O ũguo amwĩrĩte rĩ brother nake aigue take. Ĩni. Ngai atakĩrwo confusion. Simple. Hothiĩ tũthome maũndũ. Tũthome maũndũ 10. Tũthiĩ kwĩ maũndũ 10. Tũthiĩ tũmbe tũme Ayubu 31 kuma mũharu wa 9. Ketũrĩ foundation. Na rĩu Gabothi nĩ onete maũndũ mararĩ kũrĩa nenda-inĩ na ndĩrona wandĩkĩte kaũndũ na ndinaria. Ndĩramenya haha ndaria thaa ici. Kagĩrwo andĩkĩte ũkoria kĩũria. He ndĩrorĩtie. Na ũgatũtagi na Pastor Ngaruiya. Na Pastor Ngaruiya. Na ndĩracema Pastor Ngaruiya nĩ araria. Ndĩrona nake ndararia. Ndĩramenya Kenya mbengire. Ta ndigũkĩenda kũingĩra mũno. Arĩ na ciugo cirarĩtio nĩ Pope. Na ngwĩciria ciandĩkirwo nginya social media and everywhere. Ona andũ no maciũĩ ona ndĩcionete. Akiuga atĩ na ndiendete rĩrĩ. Ndiendete ke tũingĩre ho. Yeah, no wega kũrora ũrĩa ũrĩa handĩkĩtwo ndikatuĩke nĩ ndekiriĩtĩra statement yakwa. Yes. Tondũ nĩ wega tũrore harĩa handĩkĩtwo. Ndĩrona mũhunjia ũngĩ bado nake ndĩrona onake arĩtie. Kũrĩ andũ aingĩ ndeto icio nĩ ciarĩtio. Harĩa mũhunjia actually ndapostire nyamũ igĩrĩ. Waikĩrire kĩrĩa? Ndekĩrĩte nyamũ igĩrĩ. Tondũ ndenda kũrora mũgeri gwĩka comparison ya na relationship ya statement icio cierĩ. From that basis nĩ mũkũhota kuona anja ĩrĩa ndendaga. Yes. Tondũ nĩ kuga maũndũ macio nĩ magĩthiĩte makĩhanaine. Na gũkĩrĩ andũ marameka na matikwenda kũũrio kĩũria. No niĩ ndendaga rĩu njokerio kĩũria kĩu kumana na mũrũgamo ona ti wa ũcio ũngĩ mũno. Pope tondũ nĩ mũndũ ũkĩũĩ. Pope oigĩte atĩrĩrĩ, sex outside marriage not a serious sin. Okay. That is a sin, but it is not the most serious because sins of the flesh are not the most serious. Yes. Rĩu nĩkuo ndakĩrigirwo. Agĩũka nginya mũhunjia ũngĩ akiuga atĩrĩ ona nginya atĩ kĩrĩa. Harĩ ũngĩ counselor ũroiga that mistresses, okay, who is also a counselor, said them popularly referred as to as side chicks are part of God's plan. Mistresses, popularly referred to as a side chicks, yes, are part of God's plan for successful marriages. Kana tumete kwanja Biblia hũthĩrĩte thuria, tumete thuria. Atĩ nĩ part of God's plan for successful marriages. Yes. Acio twĩtaga side chick ithuĩ. Na akiuga King David's son, as a man after God's own heart, who built a holy temple but had 700 wives and 300. Rĩu arakuo Solomon. Yes, so when God is your business, he blesses you with more women. Okay. That's good. That's good. Nĩ wega tondũ tũngĩaga kũmahe anja rĩ, na tũngĩaga kwaria kaũndũ kau rĩ, ndiũĩ nũ ũngĩ ũkamera, tondũ we have a platform. Reke twarie ũhoro wa kaũndũ kau. I think nĩ karahutania na maũndũ maya 10. Akĩrĩ ho nĩmo marahutania. Nĩ marahutania nĩho tũrĩ. No nginya tũngĩariba. No nginya tũngĩamba kũriba. Who knows kana after Pope kuga ũguo andũ mambĩrĩrie immediately. Na ndĩrona kaũndũ kandĩkĩtwo social media. Kwanja nũ woiga. Kwanja kandĩkĩtwo celeb. Na bothi ke twambe twarie ma. Celeb nĩ ega mũno tũmatĩĩte. Yes. No sometimes akorwo wĩ celeb, menya gũquote karĩa ũrekĩra harĩa. Menya kĩũndũ kĩrĩa ũroiga. Yes. Tondũ wĩna following nene mũno. Harĩ mũndũ ũmwe ũrerĩgĩte gwĩka ũguo ĩ, akandĩka kaũndũ ka mũndũ fulani nĩ oima kĩama fulani. Immediately ngĩona a pull down akĩandĩka aca ndoimĩte. Umo muhuhu riu ri ungithie kuthome comments ni ukuona ti thaka rwo gwakuregete kwamba kuona konja ta bloggers ri magikuhĩngĩca makorogete no nĩ ĩkaga atĩ twĩragwo kĩ ũguo ũkahĩngĩcwo mũno so no warie kaũndũ ma ngoro njega ĩkũrũmagĩrĩra ĩtarĩ na ũru mayathoma ũguo mayĩke ũguo na nĩo wandĩkire wahĩngĩca kamwe ga gũtũtũ nĩkĩ na mandĩko maugĩte ũrĩa ũkahĩngĩca kamwe ga tũtũ mama agekĩrwo gĩthĩi ngingo nĩguo mandĩko maugĩte so no na ndikwenda tũcũthĩrĩrie ũndũ ũngĩ ũmũthĩ oyo ugwetetwo Solomon ri tuika case study ya Solomon oyo wika tucũthĩrĩtie we mwenyewe acokire akiuga atia nĩ ma by the way andĩkĩte ma ahikire atumia 700 andĩkĩte ma narĩ na thuria no rĩu Bible yugĩte atia so reke tũrĩ foundation Job chapter number 31 mũhari wa 9 Job 31 mũhari twambe twanjĩrĩrie na Ayubu 31 mũhari wa 9 coke tũingĩre story nao ya mweri wa 9 ĩrĩga atĩrĩrĩ ngoro yakwa ĩngĩkorwo yanahenererio nĩ mũndũ wa nja cokera wega hau wega cokera wega ngoro yakwa ĩngĩkorwo yanahenererio nĩ mũndũ wa nja kana ngoro kana ngorwo ndanacema mũrango-inĩ wa mũndũ wa itũra cokera rĩngĩ hau Ayubu arauga atĩa Ayubu nĩ arangenia nĩ ũrĩa araria ciugo nditũ na theru ngoro yakwa ĩngĩkorwo yanahenererio nĩ mũndũ wa nja tondũ nĩamenyaga ngoro no ĩhenererio kwanja hau mbere ambĩte akagwĩta maitho rĩu haha nĩ erikarika auga ngoro koguo ngoro ĩngĩkorwo nĩ yanahenererio nĩ mũndũ wa nja tondũ nĩ tũhenagĩrĩrio ona andũ manahenererio ĩni nahenererio ona kũrĩ ũrahenererio ona kũrĩ ũndũ ũrahenererio kwanja no mea kwanja ithuĩ nĩ tũhĩngĩcagwo nĩ mũndũ nginya ũrehumbĩte kwanja arethondeka nginya ta makeup ta ĩrĩa ĩrathondekwo gũkũ kwĩna mũthondeketwo makeup gũkũ ũguo ma ũkĩigua nginya ta na ndũkwaga kuona kĩndũ kĩega kĩndũ kĩa kĩhĩtũka hau nĩũkĩonaga kangĩ karekĩrwo nĩ mũini ũrĩa ũraigĩte anga nĩagereirio kĩũndũ mĩaka ĩho mĩhĩtũku ũrĩa Tanzania ũrĩa ĩrĩte kuo arekire atĩ wagĩkĩra ta kau rĩ arabu ona tiga ũguo ũkaga nginya kwĩhoka rũgano waikara kahinda kau rĩ hĩndĩ waria waregire kuga hĩndĩ ĩyo nĩkĩ social media gatuĩria koguo auga angĩkorwo ndanahenererio he tondũ mwĩkĩrĩre no ũkũhenererie ti atĩ no ũkũhenererie wakorwo mũthuri wĩ haha na ndũhĩngĩcagwo nĩ mwĩkĩrĩre oye guoko igũrũ mwanake wĩ haha ithuĩ kĩrĩa tuona nĩkĩo gĩtũkenagia ona wone mũndũ ũrĩa ahana wow tiga ũguo nginya TV-inĩ ũkarigwo arĩa me kũu waneyũria advert nyingĩ ciĩkagwo na airĩtu nĩkĩ ti arũme na gũtirĩ ũkona na gũtirĩ ũkona advert ĩkĩrĩtwo atĩ nĩ mũndũ wĩna nguo ya hama maingĩ hatirĩ nĩ karĩa karĩa kara kau tondũ nĩ tũĩkaine kwanja ithuĩ no tũrigucĩrĩrio no tũrigucĩrĩrio ona ta rĩu no ũngĩenda product gũtarget arũme ta ngũrie ngũrie nginya gwa thimũ twĩhagĩrwo kũrĩa tũgũraga thimũ na andũ kwanja ũrigagwo macomoretwo kũ botiki iria thaka taũni ĩni o airĩtu thiĩ ndege-inĩ nĩ gũgĩkora arũme mekuo no airĩtu nĩo matindaga makĩũrũra kwanja ũrigagwo aya rĩ ya hostess marĩ o gũkũ thiĩ mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene ũthiĩ nginya reception ĩni ũtũngagwo reception ya andũ ingĩrĩte mũkawa ũrĩtururaga ũkaingĩra o mũkawa ngwĩciria nokĩo nginya Safaricom maugire twaragĩrio nĩ kĩrĩa mangĩachuzĩte ka voice karĩa gatwaragĩrio meko nĩ mũndũrũme nĩcio mwekĩte mũno anji mũndũrũme bado rĩu rĩ ngoro yakwa ĩngĩkorwo yanahenererio nĩ mũndũ wa nja kana ngorwo ndanacema mũrango-inĩ wa mũndũ wa itũra yes hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa arothĩa ngano ya mũndũ ũngĩ na arume na arũme angĩ tiga niĩ marokoma nake ũũ nĩ Ayubu nĩigana mangĩoba acio mamiuge ũmũthĩ thaa ici uge niĩ no ndũgame haha njuge atĩ angĩkorwo ngoro tacokera rĩngĩ aruga atĩa ngoro yakwa ĩngĩkorwo yanahenererio nĩ mũndũ wa nja angĩkorwo ngoro yanahenererio mũndũ wa nja kana ngorwo nĩ imba njĩkĩte atĩa ndanacema mũrango na kwĩna andũ macemete nginya mĩrango ya neighbor na nginya mĩrango ya buroti tiga itũra buroti buroti ũkwanja buroti we wĩ second floor na ũngĩ fifth floor ũgĩcemete mũrango wa fifth floor ũgĩkora nginya mũthuri nĩ athire wĩra no menya buroti icio nĩ bani tondũ andũ makoma rĩ gukorwo ta riu kuria iguru muthuri ndoima mutikuona mutumia agiuka guku second ona ningĩ no muthuri toka ruta wĩra ũtukũ ĩni muthuri ĩngĩ akona mutumia gĩcagi yes mutumia nake kuria iguru muthuri akorwo ndarĩ withi mutumia one andĩrwo nĩrĩ aikũrũke kũrĩa aceme mũrango na matikumenya acoke oime gĩthaa gĩa thaa 10 cia ũtukũ acoke gwake ĩ ndikwenda gũkiuga karũgano gaka tondũ nĩ gakĩũĩkaine hi he gakĩci karahanĩkire na kũu gwitũ Kana kwa ka nĩngũrĩkia nako. Rĩu atĩ agacoka kauga atĩa? Tũthiĩ na mbere hau. Agacoka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũtumia wakwa arothĩa ngano ya mũndũ ũngĩ. Hihi niĩ ndikahe mũndũ ũngiuga ũguo. Na arũme angĩ tiga niĩ marokoma nake. Atĩ aruga angĩkorwo ndaneka ũguo, mũtumia wakwa nĩ athĩe ngano. Nĩ igana makiuga mũtumia wake mararia ũhoro wa gũthĩa ngano. Na ũmenye ngano nĩ ithĩagwo. Atĩ arothĩa ngano na mũndũ na ndũrũme angĩ na kũu. Nĩguo arauga kuonania arĩ na ũma ũrĩa arauga atĩ we ndathiĩte nja na nĩimba na nderirĩrie na ngoro yake andũ anja. Ũyũ nĩ Ayubu. Alafu nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũmaramari wa thoni. Atĩ nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ũmaramari ũndũ wa kwĩrirĩria mũndũ na ngoro ũguo na kũingĩra nyũmba ciene nĩ ũmaramari wĩ kĩ? Ũyũ nĩ Ayubu arauga ũndũ nĩ ũndũ nĩ ũmaramari wĩ thoni. Haya, nĩ ũmaramari wa thoni na nĩ rĩhia rĩa gũtuĩrwo cira nĩ kĩama. Nĩguo arauga? Rĩu nĩ rĩhia ũbatiĩ gũtwarwo kĩama-inĩ ũcirithio nĩ kĩama. Wakoma na mũtumia ũngĩ nĩkĩ? Nĩ rĩhia rĩa gũcirithio nĩ kĩama kĩrĩa gĩikara harĩa itũũra-inĩ gĩgacirithia mũthuri. Na ndũkarigwo nĩ kĩndũ kĩna gĩkũrũ ngĩnyitirwo gĩtharia nĩ kũhũrwo na mahiga nyuguto. Don't joke. Arabu kĩtũthiĩ na mbere hau ũguo. Arauga atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio nĩ mwaki ũrĩa ũcinaga nginya ũkananga. Aigua, ũndũ ũcio nĩ mwaki ũcinaga ũkananga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa woya mũirĩtu ũtehikĩtie kana mũtumia ũtarĩ waku nĩ mwaki ũrĩa ũmbĩrĩra mũtwe ũgũũcina ũkũnine. Arauga ũndũ ũcio nĩ mwaki ũcinaga ũkananga. Nĩ kwĩna andũ maingĩrĩtie mwaki-inĩ makĩonaga. Na no gĩkũhe mwaka ũmwe, no gĩkũhe after mĩeri ĩrĩ, no nĩ mwaki. Ũrambararia kĩgongona ũrahanda mwaki ũrĩgũcina after mĩeri mĩingĩ, after mĩaka mĩingĩ kwĩna mwaki ũrĩiga harĩa. Nĩguo Ayubu arauga. So arataria gĩko kĩrĩa na karĩ foundation. No rĩu bũrũri ndamenya no ũnjũrie kĩũria mũhunjia. Ĩ Solomon. Ĩ Solomon. Ria. Kwanja tiga ũguo no menda arũire mbara. Ndarĩ na mbara nyingĩ. Daudi nĩ warũmire nĩ warũire mbara iria ciarĩ nyingĩ. Not Solomon. Na nĩ ngwenda tuĩke case study ya Solomon. Ũyũ warĩ na atumia aya. Coke tuone we aracoka akauga atĩ igũrũ rĩa maũndũ maya. Ũrĩa Bible ĩratura. Tũthiĩ Ũthamaki wa Mbere 11 rĩu. Ũthamaki wa Mbere 11 kuanjia mũhari wa 1. Rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ rĩu. Nĩgetha tũcokerie council ũrĩa nginya nake ke tũmũcokerie twarie ũhoro wa Solomon. Na ngeno gũtuĩka kansara wĩ mũhunjia nĩ ũndũ wa biblical understanding. No no rĩu kĩrĩa nĩ wega by the way Barũthi, nĩ wega. Nĩ wega gũkorwo na maandĩko. Na understanding ya maandĩko. Tondũ nĩ wega gwĩtara andũ kũringana na kĩrĩa no nĩ wega still obase na tondũ no quote tondũ nĩ ndaiguire. Yes. No ndigũgũthathaũrĩra. That's it. Na quote ĩrĩa ndĩrahũthĩra rĩ maybe ĩthiĩ yugĩte direct ũrĩa ndĩrenda kũringana na kĩrĩa ndĩroiga. No ndinacoka na thutha kana na hau mbere haugĩte atĩ. Nĩma. Verse 1. Yes. Mũthamaki Solomon nĩ endire andũ anja aingĩ a kũndũ kũngĩ o hamwe na mwarĩ wa Firaũni. Abo tige, hi, ndũkathake nĩ Solomon. Atĩ Bible ĩruga atĩa Solomon? Mũthamaki Solomon. Mũthamaki Solomon. Nĩ endire andũ anja. Enda andũ anja. Na nĩ aingĩ. Na nĩ aingĩ. Kũndũ kũingĩ. Kũndũ kũingĩ. O hamwe na mwarĩ wa Firaũni. Enda nginya no igua nginya ndau. Mwarĩ wa Firaũni. Firaũni ũrĩa tũĩ. Ma Firaũni ũrĩa mwe Firaũni arĩ taitũ. Enda nginya andũ anene. Enda aingĩ mũno arabu. Aya. Nĩ ahikirie atumia a Moabi. Na a Amoni na a Edomu na a Sidoni na a Hiti. Moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ iria Jehova erĩte Isiraeli atĩrĩrĩ, tikanahikanie nao tondũ ti itherũ nĩ makagarũra ngoro cianyu. Tambo tiga tũcoke verse 1. Ĩrũga atĩ mũthamaki agĩka atĩa? Nĩ endire andũ anja aingĩ. No igua haya iga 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 handũ hutithia hau nyitithia hau ũyũ nĩ mũthamaki. Ngai nĩ arĩtie igũrũ rĩa mũthamaki akĩhikania abatiĩ kũhikania atĩa? Thĩinĩ wa Bibilia. Last time nĩ twaririe ũhoro ũcio. Yes. Ndabatiĩ kũhikia atumia aingĩ. Gũcokereria mathani 17 kuma 17 ũngĩikũrũka rĩ. In fact ũngĩnjĩra kuma 15 ũratũrorera rĩ nĩ yarĩtie ĩgatarĩria 16 ũguo ndabatiĩ kũhikia atumia aingĩ. Koguo Solomon hĩndĩ ahikia atumia aingĩ rĩ nĩ akĩrũkana na watho ũrĩa athamaki makanĩtio kũhikia atumia aingĩ. Merĩtwo mũthamaki wothe ndakanahikie atumia aingĩ. That's Bible. Tũthiĩ na mbere hau. Tũthiĩ verse 2. Moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ cia Jehova Erĩte Isiraeli atĩrĩrĩ, mũtikanahikanie nao, tondũ ti itherũ nĩ makagarũra ngoro cianyu irũmĩrĩre ngai ciao. No rĩrĩ, Solomoni agĩkĩrĩrĩria kũmenda. Nĩguo kwĩna maandĩko maugaga atĩa, ahikia nginya andũ arĩa Ngai akananĩtie. Tondũ mũndũ wothe, ti mũndũ wothe ũbatiĩ kũhikia, na ti mũndũ wothe ũngĩ fit akorwo nĩwe mutumia waku. No nĩ ahikĩke matĩke na akĩmatua onokorwo Ngai nĩ agirĩtie rĩ, we ndamakire. Noguo nĩguo andũ mekaga. Ngai no agirie ũndũ, no Ngai ndangĩgũboci gwĩka ũndũ. Tondũ Ngai nĩakũhete free will, wĩcagũre kana ũrege. Arabu matikahikanie nao, tondũ ti itherũ nĩ makagarũra ngoro cianyu irũmĩrĩre ngai ciao. Nĩ maragarũra ngoro? Atumia. Ta barothi no wĩtĩkiwe na mũtumia. Ndĩna mũtumia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra ngoro yaku raithi ta mũtumia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra ngoro yaku raithi ta mũtumia. Niĩ ndĩrakwĩra. Niĩ akwa nĩ agarũrirwo. Ndiĩkĩraga ũrĩa njĩkĩraga. Niĩ ndiendete ma jeans. Ndiĩkĩraga. Ũmũthĩ kwĩ nguo njĩkĩraga. Ti tondũ ndekĩraga. No tondũ ndonirio rĩu nĩ mũtumia nĩ batiĩ gwĩkĩraga. Nĩ ngoro. Arabu marĩkũ makuga atĩa? No rĩrĩ, Solomoni agĩkĩrĩrĩria kũmenda. No arakĩrĩrĩria kũmenda. Oh, Solomoni. Arabu arĩ na atumia 700 kuma nyũmba cia ũthamaki. Nĩ o hau rĩu. Arĩ na atumia igana? 700 kuma nyũmba cia ũthamaki. Koguo nĩ aya nĩ a? Ti airĩtu oro ũguo. Nĩ ma princess. Aya nĩ airĩtu kuma kwa nyũmba ya thamaki. Arĩa maruta kũndũ kũrĩa kũndũ ta Karen. One kau ũguo cia tongoria koya kairĩtu kũu. Agathiĩ kũrĩa koya. Ndoya gathire tu oro ũguo. 700. 700 twa thamaki. Hina no twendaga hina katigwa mama. No tukora ma brother ma erang'ang'ana na gwetha ũmwe. Na hena ũngĩ na 700. Ta wĩyũrie 700 arutĩte kũ? Na amethaga thaa cigana? Ikoja ona waira ona nĩ aririkanaga rĩtwa wa mbere. Ona nginya gũtara. Nĩ aririkanaga wa mbere kwanja. Kana nĩ ahĩngĩcanagia Cikũ na Ciro na Cira. Alafu atĩ arĩ na atumia 700 kuma nyũmba cia ũthamaki na athuria 300 na atumia acio ake makĩmũhĩtithia. Nĩ amamũhĩtithirie atumia. So no tũkĩheana example na atumia arĩa ahikĩtie maandĩko marauga makĩmũhĩtithia. Koguo no wega ndũgakuote party ĩmwe ya Solomon. Kuoti yothe makĩmũhĩtithia. Meaning no makũhĩtithie. That's it. Arabu makuga atĩ akĩmũhĩtithia ke hau. O ũrĩa Solomoni athire agĩkũraga, noguo atumia ake magucagĩrĩria ngoro yake kũrũmĩrĩra ngai ingĩ. That's it. That's it. Arabu nake akĩaga kũheana ngoro yake kũna kũrĩ Jehova Ngai wake ta ũrĩa ngoro ya ithe Daudi yatariĩ. Ngoro yake ĩkĩiywo nĩ atumia, ndameneire kwĩ Ngai. Ĩkĩiywo nĩ atumia, akĩonio ngai ingĩ, akĩriganĩrwo nĩ Ngai wa baba wao. That's the key. So atumia aingĩ. Bũrũri ũngĩcoka ũke ũkuĩte Solomoni atĩa? Koguo othe tuona nĩ igana. 700 a mbũri, 300 thuria. Na matũma ngoro yake yũre kwĩ Ngai. Anjie kũrũmĩrĩra ngai ingĩ cia mĩhianano. Na ũmenye gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩatũmire Solomon kuma hau. Ngai arakare nĩwe. Nĩ tondũ ũrĩkire. No reke tuone. Solomon ũyũ nĩ gũcoka andĩke thimo na andĩke Kohelethu. Ekwaria tigo ũrĩa atumia arĩ nayo. Nĩ gũcoka arie Kohelethu. Tuone ũrĩa tũratweka study ya Solomon na atumia aingĩ. Tuone gũcoka tuone maũndũ ma 10 mahanĩkire mũtũrĩre-inĩ wake. Na kwanja nĩ wega mũno kwĩrwo nĩ mũndũ. Bũrũri tũrauga mũndũ athome na rĩake, no ndĩronire to rĩake mũndũ angĩthoma tu na rĩake. No wega kũrora mũndũ wanathoma na rĩake ĩ, rĩrĩa andĩkĩte rĩ, ũthome narĩo. Na nĩkĩo andũ mandĩkaga mabuku, nĩgetha ũgathoma ĩ, ũgathoma nginya na rĩrĩa rĩake. So no wega gũthoma nginya na rĩene. Arabu marũgamo gwate thĩinĩ ibuku rĩa Kohelethu. Kohelethu cigana? 7. 27. 27. Rĩga atĩrĩrĩ. Mũrutani ekuga atĩrĩrĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo menyete. Nĩ Solomoni ũraria. Areta ũ? Mũrutani. Nĩ mũrutani. Akĩna nĩ mũrutani. Mũndũ wĩna 1000 rĩ. Nĩ mwarimũ wa maũndũ maya. Nĩ mwarimũ. Ndũngĩgerekania na mũndũ wĩna mũndũ ũmwe. Arabu arauga atĩa? Ngĩringithania ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩguo menye mũtabarĩre wa maũndũ. So aringithanagia ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũmenye mũtabarĩre wa maũndũ. Akauga atĩa? O ngĩethaga ũguo na ndione rĩ, nĩ ndonire mũndũ mũrũme ũmwe. So nĩ gwethethaga atĩ araringithania maũndũ. Koguo kĩrĩa ekaga rĩ, ethaga atumia akĩringithanagia. Ũyũ ahana atĩa? Ũyũ mũirũ na ũyũ mwerũ rĩ, ũyũ hana ũũ rĩ, tondũ wa Farao arĩ mũirũ. Ũyũ mũirũ rĩ, ũyũ mwerũ nĩ same. Mũceke na mũtungu rĩ, he tofauti. Mũraihu na mũkuhĩ rĩ. Arabu Mũndũ mũrũngĩrĩru, okay. Nĩ ndonire mũndũ mũrũme ũmwe mũrũngĩrĩru harĩ arũme 1000. Atĩ? No ndionire mũndũ wa nja ona ũmwe mũrũngĩrĩru thĩinĩ wa othe. Cokera rĩngĩ hau. Hau nĩ hega. Hau nĩ hega. Ũndũ ũyũ rĩ, nĩguo menyete. Nĩguo no menyete. Solomon. After ũkona igana 1000. Akiuga nĩguo ethethaga. No etha akĩmenya ũndũ. Akĩmenya atĩa? Na nĩ mũrutani. Nĩ mwarimũ, nĩ aratũtara. Ndũkegerekanie uge nĩ ũgwetha tondũ rĩkĩ ti gũthoma kaũndũ kamwe, rĩkĩrĩrie nginya ũrĩa uga. Ngĩringithania ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ, nĩguo menye mũtabarĩre wa maũndũ rĩ, o ngĩethaga ũguo na ndione rĩ, nĩ ndonire mũndũ mũrũme ũmwe mũrũngĩrĩru harĩ arũme 1000. Oh my God. No ndionire mũndũ wa nja no ũmwe mũrũngĩrĩru thĩinĩ wa othe. So aruga atĩrĩrĩ, arĩa othe 1000 ndarĩ nao. Ndonire gũtirĩ mũrũngĩrĩru, othe nĩ mahanaine. So ũngĩcoka uge atĩa barũthi, ũracenjania airĩtu kana ũracenjania athuri makĩhanaine othe. Yes. Thĩna ti ũguo ũreka, icio nĩ ngoro harĩa thĩinĩ. Koguo wearĩkĩrie maũndũ macio kuga aya othe ndathire nao kĩrĩa ndethaga rĩ ndionire, ke kĩrĩa ndethaga nao ndionire, othe nĩ mahanai. Koguo ũngĩgerekania na Solomon, conclude ũrĩa concludire. Na rĩu kuma hau rĩ, ririkana marĩkũ mugĩte Solomon arĩ na thimo 3000 na nyĩmbo 1005. No ndandĩkire ciothe. Na rĩu thĩinĩ wa thimo ici rĩ, nĩ tũthomaga ũgĩ mũingĩ mũno ũrĩa aririe. Solomon ũyũ nĩacokire kwaria ũhoro wa atumia mũno. Na agĩtara andũ nginya agataraga mwana wake. Akamwĩra mwana wakwa thikĩrĩria, igua ũũ, akamũtara ũhoro wa atumia. Nĩkĩ? Tondũ arĩ na experience, nĩ agĩrĩire na atumia aingĩ na akamenya ũrĩa mareka. Na bũrũri ũmũthĩ nĩ twahũthirie maũndũ. Tondũ ũkora mũndũ akwĩra ĩ mũhunjia, ndingĩhikia kĩrĩa ngari atĩ itekĩte atĩ. Ngari atĩ itekĩte atĩ. Ĩngĩkwama njĩra. Kai ũrĩa wakũhe katangĩmĩkomora njĩra-inĩ. Tene mehia mũno ngathiĩ ũkore mũndũ ũcio na maũndũ macio. Bũrũri tũthome maũndũ ma 10. Thĩinĩ wa Hibrania twambe tũthome Hibrania 13 nĩgetha tũthome maũndũ ma 10 Solomon araria rĩ. Twambe tũcokerie tũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aregete kuonana na mũndũ ũtamũhikĩtie. Nĩ aregete. Nĩ aregete. Ha Hibrania 13 mũhari wa 4. 13:4. Yes. Tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhikania nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩo nĩ andũ othe. Nĩ ũtĩo nĩ andũ othe. Naguo rĩrĩ wa arĩa mahikanĩtie ndũgathahio. Gũkorwo Ngai nĩagacirithia arĩa othe matharagia. Na ahũri maraya othe. Nĩguo twĩra ũndũ igana hau, arĩa matharagia, mũndũ wothe ũtharagia rĩ, nĩ mũndũ wothe ũhikanĩtie, no nĩ onana mũndũ ũngĩ. Ũmaraya rĩ, nĩ andũ matahikanĩtie. Ngai uga nĩ athũrĩte kĩ? Ũcio. Koguo barũthi ũngĩona mũirĩtu, kana ingĩona mũirĩtu, nduge ndihikanĩtie, kana producer one mũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ. Macoke matahikanĩtie, monane nake kĩmwĩrĩ, Ngai nĩ athũire. Kana nĩ road test. Kana nĩkĩ Ngai nĩ athũire no ũcio wĩtagwo maraya. Na nĩkĩo Solomon ũreka harau atĩrĩrĩ akĩrĩka rwĩmbo rwa Suleimani, ndũkaumbuthũre wendo ũtendeire. Ndũkaumbuthũre wendo ũtende, koguo no nginya wendo wĩyendere, ndũkaumbuthũre ũtendeire. Na hingo ciothe barũthi, mũndũ onana na mũndũ na hĩndĩ ĩyo ndũhikanĩtie wĩ mwanake. Ta rĩu kesi iria tũronire haha, ndiũĩ kana ndĩronire iria tũrekagĩrwo mbica iria tũronire cukuru ũngĩ ndikwenda kũgweta hakĩrĩa, na atĩ nĩ mũndũ ũtoĩ. Ti mũndũ ũtoĩ, anake na airĩtu maranyuire, marakorwo magĩka mĩtugo. Nginya rĩu atĩ me borithi. Maandĩko maugĩte Ngai nĩ athũire ũguo na andũ acio nĩ magacirithio. So ũguo nĩguo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ũtĩe gĩtanda gĩa kĩhiko. Kuonania hĩndĩ ĩrĩa wĩka maũndũ maya rĩ, gĩtanda gĩa kĩhiko ndũragĩtĩa. That's the thing. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ onana na mũndũ, ona ti mũthuri waku, ona ti mũtumia waku, ona kana nĩ sister yaku, gĩtanda gĩa kĩhiko nĩ ũgĩthũkagia. Na Ngai nĩ athũire ũguo. Ĩ nĩ bũrũri maandĩko maugĩte rĩa gũcokeria thĩinĩ wa Revelation 21 mũhari wa 8, matikaingĩre igũrũ itharia ciothe na hũri maraya. That's Bible. Nĩ wagwetetwo ngui. Ĩ nĩ akĩrĩ hau mũtaranagĩria na icio na kũu nja. Mũtaranagĩria na icio na kũu nja. Gũtirĩ kuona ũthamaki wa Atĩrĩ, atĩrĩ. Ngai nĩguo arauga. No nĩ tũhũthagia maũndũ maya mũno. Tũhũthagia maũndũ maya mũno. Na bũrũri ngĩhutia maũndũ ma 10 oro rĩu nĩgetha nguonie ũndũ wa Na mbere rĩu na ũmenye wa kerĩ. tũtingiuga Hibirania atĩ nĩ Old Testament. Nĩkĩ atũma nyambe thome macio nĩ tondũ he andũ mekũnjia ĩno nĩ Old Testament atĩ ugĩte ũũ. Ona tiga ũguo ndakwĩrire barothi Old Covenant yanjĩtie kuma Exodus 19. So from Exodus 19 na thutha rĩ, that was not Old Testament. Ĩyo ti Old Covenant. Tondũ Old Covenant ya introducirwo nĩ Musa. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩkĩo tũrona andũ ta Ibrahim materĩire thĩinĩ wa Old Covenant. Nĩkĩo ona kĩrĩkanĩro gĩoka rĩ, he maũndũ matakanĩtio mbere ĩyo. Ta rĩu for example, Kaini githĩ ndahikirie sister yake, no kĩu gĩtiarĩ kĩrumi. Tondũ gũtirĩ na andũ angĩ a kũhikia. Mũndũ ahetetere na Kaini. Ndagetetere na Kaini. Ibrahim githĩ ndahikanĩrio kwao. No rĩu kuma ningĩ watho woka rĩ, ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo mũkana, tondũ andũ nĩ maingĩha. Koguo ndũngĩhikirie rĩu, andũ nĩ mahikia rĩu. Rĩu ningĩ Jesu agĩũka, maũndũ macio matirĩ kuo. Nĩkĩo na nginya Paũlũ thĩinĩ wa kanitha wa Korintho rĩ, kwarĩ na mũndũ wakomire na mũndũ wao. Paũlũ akĩrehe thĩna mũno. Akiuga mũndũ ona tũbatiĩ kũmũneana kwa ngoma. Nĩkĩ ta rĩu ndwĩtĩkĩrĩtio kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio, tondũ na gũtiarĩ na andũ aingĩ. Ĩyo mũthĩ ũngĩka ũguo? Kĩrumi. Tondũ gũkĩrĩ andũ mekĩte ũguo. Nĩ kĩrumi. Wĩ mũrume. Haha tũtingĩarĩrĩria. Ũngĩka ũguo na ndũĩ. Onakorwo ndũĩ. Marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũndũ, nĩ ibuku rĩa Luka, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũndũ na ndũĩ, nĩ ahũragwo iboko nini. No ũrĩa mũndũ wĩkaga ũndũ na nĩũĩ, nĩ akahũrwo iboko nyingĩ. Icio nĩ atĩ kwĩna iboko. Rĩu kĩũria, na wahikia, wacoka wamenya. Warigwo atĩrĩ, mũndũ ũyũ ti hĩndĩ twamenyana, twĩna mĩaka 10 kĩhiko-inĩ. Ũngĩka atĩa? Twambe tugĩte rĩ barothi, na nĩho tũroka. Na nĩ kĩhiko gĩtheru? Atĩ. Barothi nĩ wandukania. Nĩkĩ gĩtua kĩhiko gĩtheru? Tondũ atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ monanĩte kĩmwĩra nĩ kĩu gĩtheru. Gĩtheru atĩ atĩa nĩ kĩagĩire gĩko? Kĩu ti gĩtheru barothi. Andũ mationanire mbere ya mahikanĩtie. Okay. Oh, tutue atĩrĩrĩ, mahikania matonanĩte. Mahikania on the right way. Yes. But when it comes to the right way, matingĩamenyire. The right way no nginya involve both parties. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ gĩkoragwo gĩ gĩtheru, tondũ angĩkorwo nĩ gĩtheru rĩ, family ciothe nĩ ciokire hamwe, itiũĩ mũndũ ũcio nĩ wao. Ahotie barothi, ahotie barothi. So, ũranjĩra atĩrĩrĩ, andũ mahikanie kĩhiko gĩtheru twambĩrĩrie hau. Na no ndũramenya mũndũ nĩ wanyu nĩ mũtarainie. Acoka kũmenya after maybe 10 years. Wacoka kũmenya after 10 years. Haya, thikĩrĩria barothi, kota mũtwara kwanyu. No nĩguo thĩna wa andũ kwa gũtwara andũ kwao. Na nĩkĩo tuga atĩ nĩ wega mũndũ ona nginya ũgĩkũyũ rĩu kanitha-inĩ ũgĩkũyũ-inĩ. Ũgĩkũyũ-inĩ. No nginya mũndũ ũcio ũngĩ athirwo gĩũgĩ mũndũ nĩ wenderera kũhikia. No mũkĩndĩtiri mũguo nĩ gũtwara mũndũ mũciĩ. For example, na nĩkĩo turuga atĩrĩ one, wamenya mũndũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere wamenya mũndũ. Ndiguaga nginya aciari maugaga na kũndũ kũna tũtikanagia, ona kũndũ kũna tũhikanagia. Ũngĩmenya mũndũ, nĩ wenda kũmũhikia, nĩ wega ũkamũtuĩria. Tũkahikie mũndũ toĩ, brother ciake nĩ irĩkũ? Kwao nĩ kũ? Nĩ waũ? Tondũ wahota kũigua kang'ethe. Na kwanyu gwĩ tũng'ethe tũingĩ, na kwanyu gwĩ tũng'ethe, ui, tũng'ethe tũtũ tũingĩ Kore atĩa? tũrahutania. Nĩ tũrahutania mũno, ũrore handũ hau. So nĩkĩo ũbatiĩ, ndũngĩoya mũndũ ũguo mũno, kana wamwona taũni. Kĩũria, ĩyo tũrainũkagia andũ. Kũinũkia? Ũgathiĩ ũkonia aciari, ũgacira, ũgacoka mũkahĩtania. Ũkona ũngĩ ũgatwara. Reke tũkĩha barothi. Wenda kũnjĩra ũgatwara mũndũ kũrĩa ũgatuĩka nĩ wanyu? Ningĩ ũgatwara ũngĩ ũgatuĩka nĩ wanyu? Andũ mavoidaga kũmũtwara. Ona mũno mũno ti ũthiũ kũringana nĩ wanyu. Yes. Nĩ ũrĩa mũndũ agĩthiaga kuonia aciari no ũrĩa ndĩrenda kũhikia. Mwacoka mũgoka mũkahĩtania. So andũ aingĩ nĩ mavoidaga ningĩ ndũgakĩenda gũtwara andũ ta atano magĩkũregaga. Barothi rĩ, ndũkuga ta wona mũndũ ũkamũtwara. Kĩndũ kĩa mbere wona mũndũ rĩ, ndwambe ũmũmenye. Number 1 rĩ, ndwambe ũmenye brother ciake. Arabu rĩ, no wega kũmenya mũndũ atĩrĩrĩ, ũyũ kwanyu nĩ kũ? Ũkamenya kĩ, kwanyu nĩ kũ? Kabisa. Koguo to nginya atĩ ndamũmenya ndĩmũtware, atĩ rĩu aciari meke atĩ, nĩ ũkũmũmenya. Arabu rĩ, thamiri ĩ muoyo. Thamiri ya mũndũ nĩ yaragĩria mũndũ. Angĩkorwo thamiri ĩ muoyo, nĩ ũkũigua mũndũ mũtira connect. Na ĩkorwo nayo nĩ wĩtigĩrĩte Ngai, nĩ wĩhokete Ngai. Maũndũ mothe ũrĩkoragwo ndũ nĩ mweka atĩa? Na nĩkĩo ndũkahikie mũndũ mũtoaine. Hata ũkorwo ũhikĩtie cousin, wĩgwatĩre kĩrumi. Na ũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ona ũmũthĩ, ũmenye ona mbũri, mbũri mbũri iria tuĩkaga atĩ mbũri. Ũiguaga nyina ndĩgĩciara kori karĩa gathenge, arabu gacoke ĩgĩe mwana na kĩrĩa kau. Kana kau ũmenye nĩ konjaga. Nginya kũrĩa kwa mbũri. Ũmenye ona ngũrũwe citiĩtĩkĩrĩtio ngana ka ngũrũwe gakorwo noko karacugurikĩra mamu wao ũrĩa wagaciarire. Twana tũtithiaga wega. Koguo mũndũ wanyu ndũbatiĩ gwĩka. Ta nĩkĩo ndũbatiĩ kuona mũndũ ũguo. Na rĩu gũkĩrĩ ndeto cirathiĩ mtandao the other day, kanda koiga nĩ ma, nĩ arĩ cousin yakwa, mena mwana. Gakonekana karĩ o kaũndũ tu kahũthĩrĩirio Na ũguo. githĩ ndũ, thikĩrĩria, angĩkorwo arĩ ka, ta rĩu ĩkorwo nĩ mũhikanĩtie, na nĩ wamenya nĩ wanyu, mũtige. Yes. Na bado harĩ ona kĩboko. Akĩrota atĩ kĩrĩa andũ akwa mora nĩ kwa kĩ akĩrĩ ũmenyo nĩ wabatiĩ kũmatha ũmenyo ndwabatiĩ gũteng'erera arabu kĩhiko ti kĩndũ ũrathiĩ hau wiki igĩrĩ tĩkio no korwo nĩ mweri ũmwe menya mũndũ ũyũ kwao ũrĩrie ũhoro wa mũndũ ũyũ menya andũ ao nĩ arĩkũ nĩgetha mũtigakorwo nĩ mũtarainie mũtikahikanie mũndũ mũtarainie tondũ nĩ ũru mũno wahota gũteng'erera ũthũkie na rĩu tondũ andũ a tene mahikanagio itũũra-inĩ rĩ gĩtikĩrĩ ũgwati mũnene mũno barothi nĩ andũ a tene maugaga atĩa yanja ndĩkaga atĩa ndĩrĩkaga ĩni yanja ndĩrĩkaga ndĩarĩkaga yanja tiga nĩ rĩu ĩrarĩka nginya thĩiniĩ rĩ yanja ndĩarĩkaga no rĩu nginya kĩrĩa nĩrĩka atĩ ũrakora atĩ brother na sister nĩ marandĩti tiga ũguo arekora cousin na cousin atĩ nĩo marathiĩ kũ hang out na gũkũ maya nĩmo maũndũ marĩa mekuo thaa ici this is a generation na nĩ generation ĩngĩ tondũ rĩrĩ ndĩretĩkĩra gũikara thĩ gũtarĩrio ũkaigua mũirĩtu aigĩtwo nĩ ithe nginya ithe na mwana na mũirĩtu wake ĩni ona nĩ ekire atĩ ona ngĩũĩ kĩciria kũrire haha nĩ njũĩ mũthuri ũhikĩtie mũirĩtu wake na mena mwana ũnjĩre kĩu nĩ kĩrumi kĩhana atĩa thĩinĩ wa mũciĩ tondũ hau hatirĩ kwarĩrĩria kĩu nĩ kĩrumi na wamenya ũguo kana mwena ciana igĩrĩ kana ithatũ uma hau hatirĩ twaragĩrĩte hau tirĩ divorce mũtirahikanĩtie nĩ waganu mũrarĩ naguo ti kũhikania tigana immediately rĩu nĩ wega gũthuthuria maũndũ maya nĩgetha ũmamenye tiga gũteng'erera maũndũ marĩa na nĩho tugaga atĩ ndũkoya na mũndũ ta imagine wamwe muonana nake na ndwambĩte kũmũthuthuria wega wahota wĩkora mũndũ tiga ihenya tiga ihenya ningĩ barothi ningĩ wendo nĩ wetagĩrĩra ũgithĩ ti waku mũgathiĩ nake nyũmba wĩkage atĩ tũrĩrwo haha nĩ mũndũ ũrĩa warĩia twa kĩrĩa ũguo twa kĩrĩa rĩu mwĩ nake rĩu no ũrĩa ũrĩa kwenda kĩrĩa no kũu na nĩkĩo tũbangĩte seminar by the way mwaka ũyũ ĩho we ĩho rũgame so koguo nĩwona ũrĩa maandĩko maratũkania no tũcũthĩrie rĩrĩ maũndũ ma ikũmi nĩ marĩkũ mamonekaga so twamba tuona atĩrĩrĩ Bible ndĩtĩkĩrĩtie tũkũrĩaga background tũkũrĩa background ona wa Solomoni tondũ wa kiugo kĩu twanjie toro wa Solomoni ũyũ so until now do you think rĩhia rĩu nĩrĩo inene kana tirĩo inene kũringana nĩ tũgũka he verse yarĩtie direct ũhoro wa rĩhia rĩu in fact ũkũmakia mũno ngonĩtie ũrĩa Bible yugĩte nĩrĩo inene gũkĩra ma mangĩ mothe atuĩkĩte serious tiga ũguo kuona nĩrĩo inene o mũndũ na mawoni make no Bible yugĩte atĩa ethera mũndũ no etĩkĩrĩte kũrĩa wona Bible yugĩte atĩa barothi he maũndũ ikũmi wonana na mũndũ kĩmwĩrĩ mũtahikanĩtie mokaga gũkuma thutha na wathiĩ wauma nja ya kĩhiko makumaga thutha ũndũ wa mbere thimo ithano tũtũthoma maandĩko tũtaragwo nĩ maandĩko tũkũrũmĩrĩrwo na maandĩko mũgĩte thimo ithano ũndũ wa mbere it cost your wealth ũtonga waku nĩ wanjagia kũiywo watokora he handũ ũngĩakinyirie ũtonga no ndũngĩkinya ũtonga ũcio ũgakinya kahinda ũthire nĩ gĩko kĩrĩa wekire tondũ wambarĩrie kĩgongona kĩrarĩa ũtonga waku sex is an altar wakoma na mũndũ you raise an altar there is a sex altar na kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩrĩa ũtonga mũtũrĩre-inĩ waku ke tũthome hau thimo ithano twanjĩrie mũhoro wa ithano nĩgetha tũgũthoma hau wega mũhoro ithano magũrũ make no nĩ Solomon njĩrĩrie ĩmwe njĩrĩrie ĩmwe arauga atĩa mũrũ wakwa no ũraria nĩ Solomon ũratara kĩ mwana wake nena experience ya andũ aingĩ menya na experience arauga atĩa mũrũ wakwa thikĩrĩria ũgĩ ũyũ wakwa aramũhe ũgĩ thikĩrĩria ũgĩ wakwa tega gũtũ wega ũigue ciugo ciakwa cia ũtaũku tega gũtũ wega ũigue ciugo ciakwa cia ũtaũku nĩguo tũrie ũbarĩrĩri nayo mĩromo yaku ĩtũrie ũmenyo that's it hau ũhoro ithatũ nĩho nĩ gũkorwo mĩromo ya mũtumia mũtharia nĩ gũkorwo mĩromo ya mũtumia mũtharia ĩtataga ũkĩ ĩtataga ũkĩ ĩtataga ĩtatata ĩtataga ũkĩ na mĩario yake ĩnyorokete gũkĩra maguta ĩnyorokete ta na nĩ ma ĩnyorokete nũ ũratarĩria nĩ Solomoni brother ina experience mũthamaki ina experience aratara mwana wake ndũkanahane ta niĩ nĩ athuri aigana mangĩtara ariũ oro maramũtara atĩa na hĩndĩ ĩyo ena gacungwa mena mũriũ hau ũkora andĩti by the way andĩti gacungwa ka mũriũ tiga ũguo maceragĩra mũndũ ũmwe auma kuo mũriũ agoka ranji na akiuma capa akerwo ndĩrehĩka tondũ he handũ ngũthiaga kumbe athi monane na ithe mũthenya ũmwe mũgatũngana kuo tiga ũguo akagĩa nda koguo tiramenyeka nĩ ya ithe kana nĩ ya mũriũ ona mũirĩtu ndoĩ tondũ mokire mũthenya ũmwe ĩtataga Okay, ĩnyorokete ta maguta. Nĩguo aratarwo akerwo atĩa? No marigĩrĩrio nĩ mũrũrũ ta maĩ ma nyongo. Ate? No marigĩrĩrio. Marigĩrĩrio nĩ mĩrũrũ ta maĩ ma nyongo. Kũ kĩrigĩrĩrio gĩa gĩko kĩu. Wekena. Igua wega ũrĩa ũrenda kũigua wega. No kĩrigĩrĩrio nĩ ta maĩ ma nyongo kũrũra. Koguo kwĩna ũrũrũ ũkaga after gĩko kĩu. Kwĩna ũrũrũ ũkaga. Sister, brother, kwĩna ũrũrũ ũkaga. No werwo nĩ wega, no Bible ĩratwĩra nĩ kũrĩ ũrũrũ. Na ũrĩa ũraria hena experience ya ngiri ĩmwe ti ũmwe. Arabu akauga atĩ hau rĩu ndĩrenda verse ya gatano na nĩho hena ũhoro wa mbere. Nĩ mũũgĩ ta rũhiũ rwa njora. Rũrĩa rũũgĩ mbarĩ cierĩ. Nĩ mũũgĩ. Mũtumia ũcio. Nĩ mũũgĩ ta rũhiũ rwa njora no rũgũte mangĩ. Ũcio mwana mĩromo ĩrĩa gũtataga. Au, arabu magũrũ make maikũrũkaga gĩkuũ-inĩ. Makinya make mathiaga merekeirio mbĩrĩra. Ndeciragia ũhoro wa njĩra ya muoyo. Njĩra ciake nĩ njogomu, nowe ndoĩ ũguo. Nĩ ndoĩ ũguo, nĩ tũgũka hau rĩrĩa tuone mũru wake nĩ ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ ariũ akwa, ta thikĩrĩriai mũtikanatiganĩrie ũrĩa ngũmwĩra. Thiagĩrai njĩra irĩ kũraya nake, mũtigakuhĩrĩrie mũrango wa nyũmba yake. Thoma mũharu wa kenda. Nĩguo mũtikaheane hinya wanyu mwega kũrĩ andũ angĩ, na mĩaka yanyu kũrĩ mũndũ ũtarĩ tha. Lest you give your honor to others. The word honor there is wealth. Mũtikaneane ũtonga wanyu. So koguo no ũneane ũtonga. Na barũthi akĩrĩma. Nĩ igana kĩwanja gĩthiĩte. Mburoti ũragũrire haha rĩngĩ ũrendereire barũthi. No mburoti ĩyo ti ya mũtumia. Ũragũrĩra tu mũndũ ũngĩ. Na waku ndũgũrĩire. Ũcio nĩ ũtonga ũrathama. Ndũngĩagũrĩra mũtumia waku. Ĩni ũrathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Ithiĩte kũrĩ andũ angĩ, ithiĩte kũrĩ andũ angĩ ũkara nginya mburoti. Mburoti ĩyo ĩragũrirwo mũndũ ĩrathire. Ningĩ ũkoraga rĩrĩ. Mbeca iria ũrahũthĩra nja nĩ nyingĩ gũkĩra iria ũrahũthĩra nyũmba. Nyũmba ũtũraga ũnegenaga, nĩ mũretia mbeca, no iria ũrahũthĩra nja ndũnegenaga na nĩcio nyingĩ. Barũthi, nĩ igana thaa ici mũtumia waku ndũngĩmũgũrĩra njuĩrĩ ya ngiri 30, no nĩ ũraneana ngiri 100 ũgũrĩre mũndũ ũngĩ na ti mũtumia waku. Igana. Mũtumia waku ndarĩ ngari. Nĩ andũ angĩ. Ĩni. Mũtumia waku ndarĩ ngari na wĩna ngari ũgũranĩire. Ũtonga ũrarĩo nĩ andũ angĩ. Gũkĩrĩ in fact gũtharia hĩndĩ wahũrwo maraya, ũtonga waku ũrĩagwo nĩ andũ angĩ. Tondũ wĩ thogora ĩ. Ũmeitaga kwanja nginya ngari nginya nyũmba harĩa ũmũigĩte rĩ. Ũkĩmũkomboria na gũkũ kĩrĩa. Kwanza mata mega ĩ. Rwaka, no mea rwaka ndĩiguire he nyũmba ithondeketwo hinya. Nyũmba ici ithondeketwo atĩ nĩ iyũrĩte indo ciothe we tu no gũthiĩ na mũndũ. Arabu mata macio maratata rĩ, megũkwĩra ngũrĩra nyũmba. Ndũngĩmerica. Kwanja arakeria ta maguta. Ndũngĩrica. Ona nĩ irakĩhutania mburoti maguta na kĩrĩa. Ũgathiĩ ũkaingĩra bengi ũgacaina. Ũkaneana. Ndikwenda kuga aya maratũmĩrwo 102 na 103 me hau. Ona tũtikuga mũno ĩ, no nĩ ta hakuhanĩrĩirie mũno ta. Imagine 102. Ti ngiri. Ti magana. Na ngakwĩra andũ makoragwo na bahati. Matũmĩte 102 haha. Maratwĩrorera. Tigo ĩni ona angĩ 104. Angĩ nginya 104 haha. But thaa ici arũme aya matũthikĩrĩria mangĩanjia kũheana kĩrĩa manatũma ũtonga nĩ ũthiaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩaga mbia ta mũtumia wa nja. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũraruta taithi. Yes. Taithi ndĩrutagwo. Ndũkamĩthikĩrĩrie. Nĩ ũraruta taithi, nĩ ũrarĩha KRA igoti. Rĩu rĩgwĩtwo atĩa? Rĩu rĩa nja. Tondũ rĩu rĩo rĩna goro. Imagine wathiĩ gwĩtetera ũrengerwo igoti. Taithi ũgateta atĩ Ngai nĩ ararĩa nyingĩ. Na ũcio wĩ nja arakua kĩgĩna gĩtarataxwo. Barũthi, ta bothomo mũhũri ikũmi. Ta bothomo mũhũri ikũmi. Ta bothomo mũhũri ikũmi. Ugĩte atĩa? Nĩguo ageni matikehũnie na ũtonga wanyu. Ageni matikehũnie na ũtonga wanyu. Na kĩrĩa ũnogeire gĩtongie mũciĩ wa mũndũ wa kũngĩ. Ĩni. Kĩrĩa ũnogeire gĩtongie mũciĩ wa kũndũ kũ? Nĩ igana ũmũthĩ. Kĩrĩa ũnogeire gĩtongetie mũciĩ wa kũngĩ ti gwaku. Ona tiga ũguo karĩ igana mararera ciana itarĩ ciao nja na ciake ona itirĩ nginya nguo cia gũkũ. Arehagĩra cukuru inya na ti ciake. No gake nĩ gaka. Gaka. Na toro ũguo na ũrĩa ararera inya rĩ nĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Nĩho tũrarĩria. That's the point. So kĩndũ kĩa mbere kĩhanĩkaga weingĩria nĩ ũtonga gũthira. No wahara. Wahara. Na manahara. Manahara. Ona he mũndũ ngwanjĩria atĩrĩrĩ na ndĩkwĩ defendaga. Yes. Akĩnjĩra niĩ ndonire ndĩmũrehe nyũmba ĩ. Nĩgetha ndagũra mũtu rĩ. Andũ a kũgũra mĩtu ĩrĩ ngagũra ũmwe makarĩa ngima gũkũ. Okay, ntũgũka ntũgũna marĩkũ mũgĩte. No wega. Ngai arogocwo. Andũ a kũgayania mĩtu ĩyo nĩ goro. No twambe twĩtiganĩrie ũndũ ũyũ. Ũbatiĩ ũkorwo na igana. Bible, leave alone culture. Leave alone tradition. For Jesu augire atĩrĩrĩ, mwagĩte gwathĩkĩra uge wakwa nĩ ta andũ a na ndĩrenda uge hau na nĩ ngũrie kĩũria. Ĩĩ nĩho njugĩte. Kĩũria kĩho ũcokie. Marĩa mugĩte atĩrĩ, mũtigĩte maathani makwa nĩ ta andũ a kũrũmĩrĩra tradition cianyu. That's the thing. To tuga atĩrĩrĩ, Bible ugĩte atĩa, Jesu ugaga atĩ kĩambĩrĩria rĩ, o kĩambĩrĩria kũhanaga atĩa. No nĩ tondũ o ũmwe wa ngoro nĩguo maũndũ mamokire, no kĩambĩrĩria gũtiarĩ ũguo. So Ngai akĩũmba mũndũ, ndamũmbagĩra atumia erĩ. Nĩ ũyũ. Kĩũria kĩũria. Nĩkĩo ahunjia aingĩ matagĩthoma verse ĩyo. Ndũgĩkorwo makĩhunjia topic ĩyo tũmene ĩrĩa ĩtatũ. Hau naho atĩa? You lead by example. Ũrathiĩ ũkĩrora maandĩko twarora ũrĩa pastor areka. Barothi nĩ wega, no tuge atĩrĩrĩ, nĩ ũhetwo decision ya gũcagũra. Bible yugĩte kũrĩ andũ metagwo andũ a Beria. Ũguo ti atĩ ahunjia acio matiũĩ. Akethwo barothi ũrĩa andũ a Beria rĩ, thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo rĩ, Paũlũ ahunjagia kĩhunjio. No mauma hau rĩ, magathiĩ gũthoma maandĩko maugĩte atĩa. To gũthomerwo tu, nĩ ũrabatara wĩthomere. Tiga gũthomera tuga verse kamwe wĩthomere. Barothi ũmũthĩ nĩ njĩkaga Bible study mũno. Na koguo ndũngĩnjĩra tuga verse kamwe na ũnjĩre ũguo no nginya thiĩ ndikĩre tũu tũngĩ tũigana. Tware haha tondũ he mũndũ ũrangorire na ngerie mũno. Mũtumia ũcio Ngai arokũrathima. Atũthikĩrie ũhoro wa njohi haha. Agĩtũmĩra ciana ciake ciũke kanitha-inĩ nĩ topic ya njohi. By the way maroka family. Twanjia kwaria nao tũramateithirie mũno. Nĩkĩ? Nĩ tondũ no twage gũteithia mĩoyo mĩingĩ, no he mũndũ ũyũ ũrateithio nĩ topic ĩno, nake ateithie mũndũ ũngĩ, nake ateithie mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ Ngai no atũtũmĩte andũ a mũndũ ũyũ? Bũrũri ndũrabatara gũthomerwo Bible tu, wĩthomere. Ũngĩhĩngĩcwo atĩ wĩrwo atĩ haha verse ĩno wega atĩ ndũthome ĩyo ĩtathomagwo. Ndũthome ĩyo ĩtathomagwo. Ũrenda gũthomerwo kau tu. Ndamenya topic ici kwanja nĩ nditũ taũni, cihunjagio icagi. Ici cihunjagio icagi-inĩ. Na icagi-inĩ makoragwo marũmĩrĩire ĩ. We. Ona ũngĩgĩtua ũhonokio wa gĩcagi nĩ mũriku gũkĩra wa Icagi-inĩ taũni. kũrũgama na mũtumia wene bara arũgamagwo hau nawe wĩ haha. Barothi nĩ ndakĩhangĩire mũirĩtu gũkũ taũni, gĩcagi itangĩ ndahagi mũirĩtu. Na arĩ korwo gĩcagi kĩu, gĩcagi ũcio nĩguo twarehire Nairobi. Na hĩndĩ ĩyo woneka wĩna gĩcagi Nairobi, wonaga thĩna mũno. Barothi ũngĩrehe gĩcagi gũkũ, na nĩkĩo ĩkoragwo ya gĩcagi rĩ. Ndĩkũgaga gũkũ. Ĩkũgaga o kũu. Ĩĩ nĩ ĩkũgĩa kũu, gũkũ kwĩ irikogaga. Gũkũ kwĩ irikogaga. Ũngĩrora atĩrĩ, ona gũkĩrĩ mũndũ ũngĩrigirĩti gũka Nairobi. No korwo nĩ ikaire wega, no ige nĩ ndehirie nĩ gũka Nairobi. Ndũrie twĩrĩ tũrĩ tũka tũkandĩkwo mĩciĩ. Gwoka gatarĩ ũndũ koĩ. Gatirĩ ũndũ koĩ. Ona garathambia gatarĩ ũndũ koĩ. No reke kanjie kũheagwo 50 nĩ mũthuri wa nyũmba. Kaheagwo 100 nĩ mũthuri wa nyũmba. Wega gĩtũrarĩ nako maĩ. Marĩa konetio na konirio ũtukũ rĩ. Kanjire kũgũrwo njuĩrĩ. Ai. Acokire kũrĩpwo ũtukũ. Nĩ agĩtwarwo thibitarĩ nowe. Mũtumia ndakĩrĩ hakuhĩ. Agakĩrwo ngaigua. Nĩkĩ kiuga gĩte he mũtumia? Ona No nĩ mwĩkĩria. cira Ngai agakorwo na kũrĩ andũ akaritũhĩra. Nĩ ona ngĩrigagwo atĩrĩrĩ, wĩtĩkie nĩ roho barothi. Reke twambe tũrie, wĩtĩkie nĩ roho barothi ĩngĩ nĩ kĩroho rĩ. Ana ndĩrenda kiugo kũhũthĩra rĩrĩ. Ũkĩrĩ athuri matakĩũĩ nginya house girls kwao. Wĩtĩkie nĩ kĩroho tondũ barothi, nĩ kĩroho tondũ rĩrĩ. Wĩ wĩra mũtumia rĩ, ndũgĩthiĩ gũteng'era oro ũguo, ũtaharĩirie mũtumia. No akore mũndũ amũnyita kĩa hinya, ona ndũmũharĩirie. Wateng'era atĩa? Ũraumiza mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Ũraga kũmũiguĩra kĩrĩa nĩkĩ? No nĩ meciria. Ũkoretwo ũgĩbanga. Barothi, nĩ meciria ũkoretwo ũgĩbanga, no ma empower nĩ kĩroho. Tondũ gĩkĩ gĩatũma ndũraiguire mũndũ ũyũ tha, ndũra imagine future yake, ndũreciria kana we nĩ akahika, ndũreciria wound ĩyo wamwĩkĩra ĩgũtũraha, ndũreciria kana kĩũndũ kĩu gĩgũtũma amene athuri. Tiga ũguo ta rĩu ũcio oigire ndakandĩkwo wĩra. That's the point. Niĩ ndĩmũringagĩrĩria ngwethere, Ndangĩandĩkwo. Agĩkĩrĩ na trauma, ena trauma ĩyo, akĩna kĩronda gĩtarĩ kĩahona. Kũrĩ andũ thaa ici nginya kĩrĩ tũmĩ mage kũhika nĩ ironda mekĩrirwo. Mũthuri, na nĩ wega mũthuri, ndirakiuga ũtũne tha kĩrĩa, nĩ wega mũthuri, mama, mama, no kono uga no menya no gĩtue matua nĩ ũkwĩhia. Ona ko uga gũgĩtua matua nĩ ũgũkĩhia biũ rĩ. Ũrareherera mũtumia maitho-inĩ nĩkĩ? Hihi ũndionire rũgano rũgĩkĩte atĩ nginya atĩ eragwo athiĩ akome nĩgetha meke atĩ? Nĩ ndĩrarire rũgano rũu arehera. Atĩ thiĩ ũkome nĩgetha. Na how? Na akaharacwo nĩ mũtumia ũcio ũngĩ. We tũroiga ũkome. Ũkome. Na no wega no wega athuri tau rĩrĩa makire mũno mũthuri ũngĩ ndinakena arĩa akĩrĩtu ga cukuru athiĩ nako gĩthaka-inĩ arakorwo nako gĩthaka-inĩ mũthuri gĩthaka-inĩ mũthuri ona ndũkĩhea gĩtĩo ona ndũkĩhea gĩtĩo gĩthaka tĩri-inĩ ona tĩri to ũkĩnegene. Reke ngũrie ta rĩu ũngĩkora andũ aingĩ arĩa ũngĩrona mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩna house girl rĩ ngĩũria atumia aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mage kwandĩka house girl metungumanagie na wĩra nĩ ũndũ wa itũmi icio. Yeah. Yeah. Akwĩra wakwa ndingĩmũrehera. No no methia nĩ kĩ reke twambe twarie mabarothi sometimes nĩ wega kwandĩka andũ a kũruta wĩra no nĩ wega nake mũtumia wa mũciĩ wandĩka andũ a kũruta wĩra rĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ hau rĩ pray rũrũ ciaku ti ũtuĩkaga mũirĩtu wa wĩra nĩwe waraga gĩtanda egũkĩara biũ nĩ ekwara egũkĩarũra na akĩare tondũ we nĩ wamwĩtĩkĩria so menya hena mĩhaka reke mũruti wa wĩra oka rĩ muonie haha he mĩhaka haha ta rĩu ũmũthĩ mũruti wa wĩra agĩũka mũciĩ maiwĩbu amba kũmĩikaria thĩ ndũgakĩre haha ndũkanekere maitho-inĩ mũthuri haha no nginya ũkorwo wĩna ma kĩrĩa kĩtwo na ndũngĩka ũũ tondũ we handũ harĩkũ tondũ weka maũndũ maya nĩ wakĩra no ĩkorwo ndũmuonetie mĩhaka na na rwamwĩtĩkĩria kũu kũruta wĩra atĩ nginya ikarage na kanyatha ka haha no me athuri twĩ thĩna na maitho kwanja tũkuona kĩrĩa Solomoni Samson agĩkomeire agĩkoma biũ gĩkĩ nĩ gĩtũkomagia biũ Kĩero. Athuri me thĩna na kĩero gĩakomirie Samsoni kwanja tiga ũguo kona atoro na ihenya atĩa kwanja tiga ũguo kawoka na ihenya atĩa atĩ kĩigirwo hau magacũnga na kona Solomoni ingĩ mũno macũngaga haha ici cicũngithagia arũme mũno nĩ wega tũguo ndũkanehoke kĩero we wacũnga kĩoneki nĩ wĩimbo gĩkĩ nĩ wĩimbo nĩ wĩimbokaga wahota gũkenia na kĩangora ma kĩinĩirwo nĩ Mũigai nginya atĩ harĩa kama nĩ ĩkĩrirwo thumu tigĩrĩ ũndũ so ũndũ wa kerĩ marothi ũndũ wa kerĩ it costs your health. Yes, health yaku nĩ affectagwo nĩ ũguo ithano thimũ 5 mũhari 11 5 mũhari 11 yes 5 mũhari 11 ũmenye nĩ Solomoni ũratũtarĩria maũndũ maya 11 atĩrĩrĩ ũthĩni ũgagũkorerera ta mũitũ ũkorererwo nĩ wagi ũhana ta mũndũ wĩyohete indo cia mbara mũndũ kĩmaramari na mwaganu rĩ ũrĩa ũthiaga akĩaragia ndeto itarĩ nũngĩrĩru ũcio unagĩra ndĩ thimũ 6 sorry nĩ 5 11 nĩguo ndĩrarigwo nĩ haha 5 11 haya na rĩrĩ hangĩũka mũndũ wa nja kũmũtũnga thimũ 5 11 ndathiĩ kũhutia 5 ĩgathiĩ kĩrĩa na 7 kĩrenda gũthomu kĩrĩa ndahutia 5 gathiĩ 8 nĩkĩ ĩrarega thimũ 5 nĩguo 11 11 aya nĩetĩkĩra marigĩrĩrio-inĩ ma muoyo waku nĩ ũgacaya hĩndĩ ĩrĩa nyama cia mwĩrĩ waku na mwĩrĩ waku igakorwo ithirĩte hinya. That's it. Aigua so koguo mwĩrĩ nĩ ũthiraga hinya nĩ igana manyitĩte mĩrimũ thaa ici nĩ tondũ wa maũndũ macio nĩ igana ũmũthĩ matũragia atumia ao gũthiĩ gũthondekwo ũmũthĩ tondũ uma na kũu nja ũgoka mũciĩ ũkahe mũtumia mũrimũ mũtũramũheagwo ndawa tondũ mũrimũ ũcio nĩ kũrĩ mĩrimũ yũkaga kũ affect andũ hĩndĩ wona kĩmo to ũguo kwĩ mĩrimũ kwĩ mĩrimũ na kũu kũrĩ andũ thaa ici ma affectĩte afya yao nĩ maũndũ macio kona brother yanyuirwo hinya ndirĩ ndikona hinya tondũ ũrathiĩ ũgakora ngari ingĩ imenyerete bara ngari imenyerete bara nĩkĩ ĩno nĩ ngari hekũguthũkia ndũmenyete nginya kana nĩkĩo mankush ĩraria andũ marota nĩ jokes na nĩ ma rĩu mũndũ amenyerete bara ya Nyĩrĩ rĩ nĩ yaramirwo yamirwo rĩu ndũngĩthiĩ tarĩ ĩrĩa ũrathiaga no ũrĩa mũndũ wa overtake ũgĩthiĩ Nyĩrĩ rĩu gũkinya Sagana ĩgũkorwo ĩ dual carriage Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ũmũthĩ thaa ici rĩ andũ mathiĩ nginya nyũmba ici cia ageni makekĩra kwĩ Empower rĩ nĩgetha atĩ rũgendo rũrũ njĩra ĩyo mamĩthiĩ wega rĩ atĩ proof point agathũkia afya tũkamũgĩra kũu tũkaiguaga ng'ani MP karĩ igana makuĩte kana we nĩ igana kona nginya atĩ gĩtonga fulani kwanja he mwaka makua ĩ itũra rĩrĩ no gwakuire atĩ nĩ kwenda gũ proof point thakĩra rigi yaku thakĩra rigi yaku angĩkorwo ndũkinyĩte Wendete timu ta Arsenal. Si thakĩra. Koi wa Arsenal ni sawa tigana Man U. Ndira pesi ya mũndũ wa Arsenal. Chelsea nĩ tigana kĩrĩa thakĩra hau nĩ gũkinya. Thakĩra tiga gũkinya kĩ. Nĩ kĩndũ gĩtĩte andũ aingĩ mũno nginya nyũmba. Ti mũthuri ikarage na ihoru. Na nĩwega mũtumia ombagĩrĩria nginya mũthuri. Tiga kũmwĩkĩra heho nginya athiage gũcereria na kũrĩa nĩgetha atĩ proof point. Mũmĩrĩrie mwĩrĩ he hĩndĩ wateng'eraga na nĩũgũteng'era. Nĩũgwĩka atĩ nginya agathiĩ gwĩka atĩ njamba ĩkaripuka. Na rĩu ũgwati ũyũ ũkoragwo ho ũiguaga mũndũ atĩ atĩ nje sawa no kanyũmba ndarĩ sawa. Atĩ ũrĩa wĩ nja akaigua mũtumia agĩkomplain akaigua akomplainĩra kĩ. By the way. Ũguo no wega ona ũng'etie nĩkĩ gĩthiaga na mbere nyũmba. Ndĩna ũma ũguo. Nĩ njiguĩte mũndũ na kũu nja he sawa. Njamba nĩ ĩraguthũka. No rĩu gũkũ mũciĩ ndĩrĩ sawa. Ndĩrĩ sawa. He kĩndũ kĩraga. He kĩndũ kĩraga. Tondũ no rĩu ũkorwo nginya mũndũ ũcio. No menya nake mũtumia arakara ũndũ ũcio affect meciria. Nĩ ndarĩ kũu. Na rĩu handũ ũtaretio rĩ. Gũkũ no ũkorwo before ũkinyĩte hau wambaga kwĩrwo maũndũ nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ningĩ kũrĩ no menya nĩ angĩkorwo thogora na matano rĩ, waneana matano nĩ ũguo. Kana chocolate nĩ njiganu. Ona angĩ tumbukiza. Tumbukiza nĩ njega. Ona gĩkĩrĩ nyama tu na gakĩrĩa gaka twerirwo gacuba kamwe. Kuisha. So health no affectwo. Number 3. Number 3. Nĩ affectaga your mental health. Mental health. Yes, mwĩcirĩri waku nĩ affectagwo. Na nĩ ũkuona harĩ thĩinĩ wa thimũ 5 mũhari 12 na 13. Maandĩko marauga atĩa? Ta rora ũrĩa nĩ affectwo. Arauga atĩa? Thimũ o ici ithano, tu ithano harĩa. Thimũ ithano. Ĩĩ. So thĩinĩ hau wone ũrĩa maandĩko marauga. Mũhari 12 marauga atĩa? Ngwĩciria ĩrakinya handũ ya hangi. Yaku ĩrauga ndĩkoragwo ĩka atĩa? Ĩkarũga ithatũ. Thimũ ithano mũhari? Mũhari 12. 12. Ĩĩ. Ũroiga atĩrĩrĩ. Ũkoiga atĩrĩ. Hĩ, kaĩ nĩ ndathũrire gũtarwo ĩ. Koguo nĩ atarĩtwo. No tondũ wetĩkĩra uga rĩu, hĩ, kana ndingĩarũmĩrĩria mũndũ ndathũrire mataro ĩ. Ũkĩrĩ nginya andũ maugaga ũguo. Na kĩmanda nĩ nderĩtwo ndigĩe na kĩrĩa ĩyo ĩ, madamu ĩyo rĩ, no ĩkĩngenia ngĩthiĩ. Anjie gũthumbũka meciria nĩkĩ? Tondũ nĩ aregire mataro. Arathũka meciria akauga atĩa? Hĩ, kaĩ ngoro yakwa nĩ yamenete kũrũithio ĩ. Na tũkoma Ngai atũtũmire tũkũrũithie haha. Ndũkanauge. Ndũkaũnũge nĩ wekanĩtio. Ndingĩathĩkĩire arutani akwa kana thikĩrĩrie atarani akwa. Tena, koguo nĩwe ndũkanauge ndi atarani iria mathikĩrĩirie. Tũtũmĩtwo haha tũrĩ atarani tũgũtare gũtanathũka. No wage gũtũkenerera mũno no reke tũgũtare. Nĩ nginyĩte hũgũrũrũ-inĩ cia mwanangĩko. Nĩ nginyĩte hũgũrũrũ-inĩ cia mwanangĩko. Ndĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano gĩothe. Ndĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano gĩothe. Nĩkĩ kĩu arathumbũka? Nĩ meciria make. Nĩ affectaga you mentally. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi. Ta ũkomete mana mũirĩtu. Mama ndũrĩ na mũtumia amenye. Makagĩa nda Ngai. Ũhoi ma ũhoi. Ũrigwo maru magwĩka atĩa ma. Arabu nako karĩa gakũhe chocha. Nĩ ngũmĩikia Facebook. Kwanja ti ũguo ndĩna namba ya mũtumia nĩ ngũmwĩkĩria mbica. Na ndakwĩra cietha nacio ĩ. Kwanja ũrigaga ũhũrire mbica rĩ. Korwo wena mbica na ndĩnayo ĩno. Karigwo Ngai ahũrire rĩ. Na no menya rĩu athuri twa focus tũtirikanaga. Mbica yakwa yatirikirwo nĩ Tũmahatha. Yatirikirwo ĩcerete gwa Tũmahatha me gĩtanda-inĩ. Ngĩhũrwo gabica kega. Arabu ndiũĩ ũrĩa yaneanire thimũ namba ya mũtumia ĩkĩoywo. Akorire gabica gakinyire mbere yake. Tũria andũ a mtandao makwĩre. Arabu no menya kĩ, ngwĩciria ithuĩ tũkorwo kũu rĩ tũriganagĩrwo. Rĩu ũga focus na kũrĩma na kũrĩma ũkarĩma. Rĩu ũgakorwo ũyũ rĩ, ona oire kĩrĩa nĩ we ndũrĩ kũu. Na mĩ tũtiũĩ tũkorwo twĩhana irimũ. Tũtiũĩ ũndũ ũngĩ. Ithuĩ tũĩ ũũ, ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ ũũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu o ũguo noguo ũĩ. No menya andũ manyitanagĩria maũndũ. Na nĩkĩo no akũhe story hĩndĩ ĩyo nĩ gũthathaiya marathathaiya rĩu nĩkĩo. Koguo akahũra mbica na ndũramenya. Arabu tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo rĩu. Rĩu ahũra mbica na akoya namba. Mbica nĩyo aragũtongoria. Ĩni, onake thimũ yaku hĩndĩ ĩyo. Na akaroraga atĩ atwanjĩrire nginya ũgĩcĩbĩte atĩa. Hĩndĩ ĩyo aroria mũtumia waku atĩ ũgĩcĩbĩte atĩa. Na ũkamwĩra ĩyo nĩ ũgwĩtĩkia we. Gũkira andũ thaa ici mena depression. Nĩ tondũ mekire ũndũ nĩ meriraga. Atĩ rĩu ũrigagwo ma rĩu maru ngwĩka atĩa mwana ũcio. Ugaga atĩ agakena akua. Ĩni, ũrarigwo na kwĩra nginya maene mauga narĩ korwo makua. Ona tiga gũkira andũ makenaga. Ndigũkĩenda gũkiuga atĩ nĩguo wega no he mũthuri wa ngori akĩnjĩra mamũhunjia ma Ngai nĩ ndĩracokeirie Ngai ngatho mũno. Nĩ ndaumĩte nja no tamaka Ngai wa Ngai nĩ aranjiguire tamaka kĩragĩire mwana na arakua Ngai ma ndĩrakenire. Uma ngĩigua ũru no rĩu akenete hi atĩ hai hau nĩ harĩa ma nĩ ũmbũkaga ĩmbute tondũ ndiũĩ gwakwa Ngai mangĩraiguire Ngai ũraingĩrĩire tĩ nĩ Ngai ũraingĩrĩire tĩ nĩ Ngai ũramũragire no ũndũ ũcio nĩ affectaga meciria maku na no wega kũmenya ndũgetigĩre kũ affect meciria maku gũkĩra andũ thaa ici mena stress nĩ ũguo monanie na mũndũ na nginya thaa ici nĩ ũrerira tondũ nĩ ĩragũthirĩte ndũmĩra 200,000 waga gũtũma ndakũ expose. Number 4 number 4 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thũkagia reputation yaku. Nĩ thũkagia reputation. Yes. Ĩ tondũ rĩu ũngĩgĩtirendi rĩ ũngĩgĩtirendi ona to Facebook itũra rĩu ndienda kwanĩrĩra mũno ĩ ũcio ngũkwĩra story ĩyo rĩ nĩ mũhunjia kũrĩ handũ gĩthaka-inĩ rũkire na atĩrĩrĩ nĩ kũhota kũhunjia rĩngĩ no athamire kũu ningĩ no ambire athiĩ handũ atuĩke mũcirika hanini kahinda kaigana ũna no nĩ handũ atoĩkaine rĩu kũndũ atoĩkaine na wathũkia rĩtwa rĩoĩkaine wathiĩ gwethere handũ ta na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩtwa rĩthũkĩte kũrĩtheria rĩtwa rĩthũkĩte mere no thamirie nginya mũciĩ rĩu o mararirikana kĩrĩa ya mĩaka cigana ũna na makaririkana nginya thaa ici kaũndũ kĩhanĩkire mĩaka igana makaririkana oigũ mũruga ehe ũcio rĩ ona twakĩonanĩte nake mĩaka 10 na nĩ mĩaka 10 mĩaka 10 na andũ aingĩ haha makĩrĩ maũndũ moru mũno na nĩ macenjirie ona ngũria rĩ kaĩ mũthuri ũretagwo aretagwo atĩa kĩrĩa ũyũ ũrĩa ũyũ waterendi mũthenya wa nĩkĩ tũrariganĩrwo nĩguo twamwariria nĩkĩ nĩkĩ kĩratũma tuge nĩ mũthuri ũyũ aretagwo waũ aretagwo waũ aretagwo waũ mũthuri ũyũ titũririkani na tiga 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 kĩrĩa we aretagwo atĩa wa Jude wa Jude wa Jude wa Jude wa Jude kaũndũ gekire tene na ndionire atĩ Baba Ngururia nĩ araririe we Babu Ngururia after gũtũmaga video kana araririe rĩa mbere kumaga video karĩa karĩa atũmire kĩa mahĩtia ndendaga nĩ kĩa mahĩtia ngwĩciria atũmire kĩa mahĩtia nĩ araririe after kahinda kau gothe by the way rĩu rĩ wandeciragia atĩ nĩ ũkũmwetha ũyũ atũre kana hau mũtũrĩre wahanire atĩa Baba Ngururia ũrĩa namba wa Ngururia no anyone kando thimũ ithano mweri ikũmi ithũkagia rĩtwa mũharu 14 nĩguo hatũrone ũthũkagia rĩtwa barothi ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthuri mũrahete gĩtĩo tarĩu he mbica ingĩ ciarĩgĩte gũtũrendi cia mũnini ũngĩ wa gavana gũtirĩ mũndũ ũtakĩonire hi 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 rĩu marĩtwa rĩu rĩngĩgathera ona ũmũthĩ ona ngĩaria ona mũndũ aririkana ona ti kwenda wendaga kũririkana ũgĩthũka tiga ũguo tiga ũguo kanyamũ ĩno ya kĩrĩa AKC nĩ ĩrathiĩ tara hatuka ĩ atĩ endaga kũnyita kĩa hinya ĩ nĩ niĩ etĩkĩririe wega nĩ rĩiguire KC ĩgĩturendi na rĩu example waheo haha oh anima yes ndũgĩona ona tiga ũguo mũini KC ũtati mũndũ toĩ mũini aya mara ĩratũrendia atĩ nĩ wageririe ndwageririe ĩ ageni ote githĩ ndatũnyirwo mawĩra mawĩra ma mbeca nyingĩ aratunywo tondũ rĩtwa rĩu rĩathũka nĩ ũguo akohe kĩndũ ngitagĩra nĩ rĩtwa banjage maũndũ manene no rĩtwa mandĩko maugĩte rĩtwa rĩega rĩtwa nĩ rĩa bata mũno bũrũri ũmũthĩ ũrĩa ĩngĩthũka harĩa kosa kũrĩtheria no ũtĩki mĩaka na ũmenye ũrĩa akĩte na mĩaka mĩingĩ mũno no ũrĩthũkie na arabu andũ nĩ bani mamakuona matiarikana ũrĩa twaneka ũndũ mwega ma tiga ũguo gũkĩrĩ thaa ici mũndũ ũkĩgeria kwendia mĩgũnda ĩro we tiga tũkũĩ na reke tũteithie we tokorwo ma wĩ mũhunjia kana wĩ mwendia wa mĩgũnda kana wĩ mũndũ wa siasa especially season ĩno ma wĩmenyere kairĩtu kau gatigakorwo magatũmĩtwo nĩ ngoma gagũthũkĩria rĩtwa ũthirĩre hau na ngoma reke ngwĩre nĩ mũgĩ atũmaga ũtuo kwanja matũkaga tũngĩ mangĩigua ona ta tũreketio kuma igũrũ tũkaga nginya kanitha-inĩ ta Pastor Karuya kana mũkora hau gaikare haha mbere kwanja tũikaraga na he kamwe koimire gwake na gagĩthiĩ gakĩrĩkia assignment kũngĩ na gagĩũka gagĩthiĩ gagĩikara o kũngĩ gakĩrĩkia assignment na mũhunjia agĩkua gagĩũka harĩa mbere na gakaruta gagatuĩka kagiva tũkaga na mbia ĩ tokaga na mbia mũno Wathi gona kone mbia rĩ thaa ici igĩrĩ mbere. Nona kau karakũrũmĩrĩra kau. Kwanja karakuonia atĩ niĩ nĩ kwanja ingĩgũtwara out. Ndabata nginya kũndwara out. Kwanja reke ahunjia na ini na macereb na ma MP. Ĩno nĩ season yanyu. Kwanja ma MP nĩ season yao. Ndũrakenda gwĩkĩra campaign thaa ici. Agwĩkĩra campaign, agwĩkĩra campaign ciothe. Nawe mwahĩtania agakwanĩka. Kwanja ndiũĩ matũbindi tumaga kũ niĩ makagai. Kwanja tũgũkompairwo ĩ ũrĩthiaga kũrũgama kũririkana juzi mũndũ oige nĩ kũrũgama. Ĩĩ. Ũririkana ciagũire mtandao-inĩ ũguo atĩ ona ũmũthĩ yaragia ũkarigwo no ũkaria. Ndikwenda gũkĩaria mũno ĩ no ndacionire. Ciumaga kũ? Kwanja tiga ũgĩkũrigwo nginya. O rĩrĩa wakinya. Kwanja tiga toguo he kangĩ ndigũkĩenda kuga kĩrĩa ĩ kaumire twarigwo Ngai. Kaũndũ wai. Nginya ũkĩanjia kuma tũbica tũngĩ atĩ kũronania atĩ kĩũndũ kĩngĩ funny. So nĩ wega ũmenye ũndũ ũcio no ũgũthũkĩrie rĩtwa. Wĩ mũthuri no ũthũkie rĩtwa. We ũtahikanĩtie no ũthũkie rĩtwa rĩthũke mũno. Ũndũ ũcio ũgwata no wonekaga barũthi nĩ wa bata mũno. Na haha nĩ ngwenda mũndũ wothe ũranyita tu anyite haha nĩ ũrehaga soul tie. Nĩ meciria maku nĩ ũkĩgĩa na kĩoho thĩinĩ wa meciria. Thĩinĩ wa soul yaku nĩ ĩgĩa na soul tie. Na twana soul ũhoro wa soul tie no ũthiĩ haha thĩinĩ wa barũthi wa thayũ. Na ũrĩa topic ya soul ties nĩ ũrehaga soul tie tondũ thĩinĩ wa Proverbs 6:32 marĩkũ mũgĩte wakoma na mũndũ ũ affectaga your soul. Na barũthi ndaugire ona kana ũhonoke na warie na thiomi ndũkariganĩrwo nĩ mũndũ mwanakoma nake. Ũcio nĩ maheni. Mwacemania nake nĩ ũmenyaga ũyũ rĩ. Kwanja mũraka ũmwe na mũtumia mũcemanie nake kana ũkorwo mwĩna mũthuri mũcemanie nake na mwana nake nĩ ũmenya ũyũ nake nĩ ũririkanaga tondũ ũndũ ũcio kĩrĩa na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ nĩ wega angĩkorwo mwarĩ na mũndũ mwanakona gĩtanda na nĩ mwatiganire tiga kũ entertain kwaragia nake tondũ no mũgũcokana. Kwanja tũ meeting twa private meetings tiga natuo mwathiĩ na mbere meetings mũkũmiti meetings ciothe. Okay. Communication between you and your ex. Let it be ex. Mandĩko maugĩte ũngĩkoma na gĩtharia mũtuga kĩndũ kĩmwe na kĩ? Ũmenye ithuĩ twetĩkĩra Kristo rĩ tũtuga kĩndũ kĩmwe na Kristo thĩinĩ wa maroho maitũ. No ũru wakoma na gĩtharia tuga kĩndũ kĩmwe nake thĩinĩ wa soul. Na nĩkĩo no ũtinde ũkĩmwĩciria nĩ ũraigua magerio ma kũmũtext ndĩmũrie hi kana ndĩmũtũmĩre ka hand ndĩmũtũmĩre ũguo kana ndĩmũtũmĩre karĩa ka no kamũtũmĩra ũgacoka ũgaka delete kwa bahati njũru anti delete. We cikuo. By the cikuo. Tiga ũguo kana maracokia yo delete. Ciekuo. Ona tiga ũguo kati ũkũ delete andũ delete tuoro rĩ ka delete tu kĩrĩa yaku. Tiga ũguo yakũra niĩ delete tuoro. Niĩ nĩ njũĩ ona mũndũ wanyonia kĩrĩ wa Nyambura. Aya. Kĩrĩ na anti delete. Wa Nyambura? Tũmĩra kĩndũ atĩ delete for all. Ĩnacoka au screenshotĩra. Kwanja rĩngĩ after mathaa ta matano akuonithio no ũnderitire tene no ndĩramĩona. Barũthi we ndũngĩandĩkĩra mũndũ message. Ndũngĩmwandĩkĩra. Niĩ kaba ngũhũrĩre. Rĩu ngĩandĩka ũndũ nyambaga kũrora nĩkĩ ndĩroiga. Atĩ wa Nyambura no agũtũmĩre ũngĩgeria ũguo mũtũmĩre ũnderiti nĩ ũkwĩra ũkugaga ũguo. Ũcio ona kũmũnderitĩra ti wĩra. Ona ngurubu-inĩ atĩ wĩkĩre indo ĩcoke fasadi ũnderiti ciothe. Cigũtigwo ho. Ndiũĩ nĩ nyamũ ĩrĩkũ nĩ mamĩũĩ. Kwĩna ma expert gũkũ nĩ moĩ. By the ona ũngĩkĩrwo wĩũkĩre kate ĩkuo. Ĩkuo maũndũ macio mareka atĩ. Esther Kagoko arauga like tonight I have dreamt with my ex. By the way no na so ties ici ũngĩona ũgĩrutana your ex. So ties na nĩ wega barũthi. Na mwaka ũngĩ barũthi tũgacokera so tie tondũ ici nĩ topic iria ibatiĩ gũikaraga igĩcokagĩrwo igĩcokagĩrwo tondũ iragia andũ ũtukũ na mũthenya. I think tũtikũnogio nĩ topic icio tondũ andũ marathiĩ meyumĩrĩtie maragio nĩcio. Ũrathiĩ ũkahandũ cases nyingĩ ona nginya cia counseling ũkona thĩna nĩ solve. Ona ciothe icokaga harĩa. Gũtirĩ mũndũ itagiaga. Kĩũria na haha nĩho andũ aingĩ marehagĩra thĩna mũndũ no embũrĩkĩre soul tie. Andũ aingĩ moigaga ndahoire ndathire fast. Truth nĩ gwĩtĩkia atĩrĩrĩ Ngai nĩ Ngai wa order na God honors authority na heba twathomire tukiuga mwĩrĩ tũngĩkaria mwario ehĩte ohe soul yake kuga atĩ ndikahika baba ena authority ya ũkanja mĩeri ĩrĩkũ Ngai aonaga authority na authority is very important nĩ ta iheo kwĩ mũndũ ũhetwo kuonagia andũ a cancer na mũndũ ũngĩ ũhoyagĩra andũ a HIV na ũkorwo na kĩheo kĩu mana ũngĩmũhoera ndangĩhona ti kuga atĩ ndũhonagia andũ no mwena ũcio ndũngĩhonia nĩ wega kũ respect graces tondũ grace ĩno no ĩkorwo bishop no ĩkorwo haha Ena grace ni itarĩ. Tarĩu ndĩreheana ngerekano tondũ Pastor Guria nĩ ũkaga haha. Pastor Guria no akorwo na grace ni itarĩ, nake ndi grace ĩrĩa ndĩ nayo rĩ, ndarĩ. So I must respect grace ĩrĩa ni itarĩ. Tarĩu ndũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wa maitho ũthondeke igego. Kiumia igego rĩakwa rĩratura na athondekaga maitho. Kota gũkũrwo mothe. Egũka na tools cia maitho. So no wega kũmenya angĩkorwo nĩ mwakoma na mũndũ hena soul tie, na nĩ tũhenagio atĩ twahonoka twĩ ciũmbe cierũ, soul tie nĩ mbũrĩka. Macio nĩ maheni, barũthi. Mũndũ atuka you are born again in your spirit, not your soul. Na nĩkĩo mũndũ ona andũ ahonoku mena depression, nĩkĩo ona mũndũ mũhonoku no araririkana ex yake, nĩkĩo ona relationship, mũndũ mũhonoku no relationship itirarũgama. Nĩkĩ? Soul tie nĩ ĩramũgiria irũgame. Ũrona mũndũ no ararotana mũndũ matiganie nake, ona ĩkorwo mũndũ mena mũtumia no ararotana kawaithĩra na kawaithĩra marĩ nako mĩaka 3 mĩthiru, kona nĩ wetagwo wai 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 wai, ũkaiguo nĩ mũtumia ũgokĩrio atĩ wagweta ũ. Nĩ ũrĩa wanjĩraga. Nĩ ũrĩa wanjĩraga. Ũguo mũtirĩ mwatigana. Kwenda mũno korwo mũrarĩtie iga. Na nĩ Ona ũgathiĩ ĩramũkenetie. Kũmũtext. Ĩni. Ũmũriga ũcio no aithe o text, ũhũthĩre kiugo waithĩra. Ũcoka kũriga message nĩ ĩthire. Haya. Ũgeri kũmĩdelete akona anti delete. Harĩa waithĩra nĩ rĩkinyire. Na to ũguo kwanja, na tiga rĩu tiga kũdelete, ũrathiĩ gũtũma na ũmenya ngoma nĩ yũkaga. Ũgathiĩ gũtũma, handũ ha gũtũmĩra waithĩra ũgatũmĩra mũtumia waku, na ũgũtũmagĩra ũgũbwandagĩra waithĩra. Ũgakoneka nĩ mũtumia ũgĩkĩgeria gũtharia rĩ, ena anti delete kwisha. Oye. So tie nĩ very important. So hingo ciothe mona na mũndũ nĩ na soul tie ĩyo, angĩkorwo mona na mũndũ mũtaikanĩte, nĩ kũ-affectaga. So fraud, ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno na wa magegania mũno, namba 6 is the sin against your own body. Sin against your own body. Yes, nĩ wĩhia na haha bũrũthi tũkorwo ũkĩ tũrarĩkia, nĩ wega haha ũthomere tondũ haha nĩ ha bata mũno. First Corinthians chapter number 6 verse 18. Haha nĩho ha bata mũno haha, tondũ haha nĩho ũũ nĩguo wĩhia ũrĩa ũaffectaga mwĩrĩ waku direct. Chapter 6 verse 18. Yes. Ũrĩa affectaga mwĩrĩ waku direct. Ĩĩ. Na nĩ serious. Nĩho hau rĩu. Ehe. Verse number 18. Ũragĩrai. Ũhoere, wĩhingĩre, aa ũrĩre, ti kũhoya ati fast, ũrĩre. Waigua ndekĩra pause no korwo hatirĩ koma. Ũke ta Jusufu. Jusufu, Jusufu ena kanya kega mũno onete kĩũra. Nĩ aigana mangĩũra. Angĩ nĩ ta magneti. Kole cienderagĩrwo mbia. Ah, no nginya akone promotion nĩ kuongerera mbeca. Na wenda kũria Miss Spotify na kanya kega mũno, tondũ Miss Spotify menye mũthuri wake rĩ eunuch, na koguo maũndũ mangĩ ndakĩhotaga. Nĩ tara magithira mũhunjia mũthuri wakwa na nĩ ekire atĩ rĩu njikare ũguo. Tugaga kwĩna wega, kwĩna ũru, kana maũndũ me mega, akĩgĩa mwana kana ataragĩa mwana, atekũhota gũbomu, atekũhota gũperform. Ũikare hau. Ikara hau. Nĩ weyohire. Hau maandĩko nĩ Yes. mahinyagĩrĩria. Ũratiga mũndũ nĩkĩ hĩndĩ ena thĩna? Ndũrũgame nake ka Ngai aremetwo. Ngai nĩ igana mana mana ka Ibrahimu atatereire mwana. Ah, no njĩre nĩ athire na kĩrĩa na hau. Agwĩrwo atĩa? Nĩ mũhunjia ko tangĩreka njĩhie njoke ngĩhere, ithuĩ ndingĩikara ũguo na mwana gũtirauma. Fraud kwanja no wĩhie no here, no wahanda nĩ ũgethaga. Nĩ kũrĩ consequence. Na ũngĩtaka ũngĩenda kũũria rĩ, ndũrie Daudi atherera na Bathsheba, githĩ ndacokire kehera? Na gĩgĩtũma mũnabii kĩmwĩra nĩ muohere, wĩ muohere, no no ahingũre athũkanya, no nawe aku magakomwo nao. Gũkĩrĩ mũndũ thaa ici ũratũthikĩrĩria wake akomagwo nake tondũ nĩ akomete na ũngĩ. Ũragĩrai mehia ma ũmaraya. Ũragĩrai. Ti ũrĩre wĩhia ũmara arabu tondũ wa kĩ? Mehia marĩa mangĩ mothe mekagwo nĩ mũndũ Mehia marĩ nja ya mwĩrĩ. Mahia marĩa mangĩ mothe mekagwo menja ya kĩ? Marĩa mangĩ mothe metei, macio mangĩ mothe menja ya mwĩrĩ, ehe. No mũndũ ũrĩa ũhũraga ũmaraya rĩ, Mũndũ ũrĩa ũhũraga ũmaraya nĩ mwĩrĩ wake mwe mwene ehagĩria. Nĩ mwĩrĩ wake we mwene ehagĩria. That's the thing. Maya mangĩ mothe menja ya mwĩrĩ, no ũyũ nĩ ũrattack mwĩrĩ waku direct. Cio nĩguo wĩhia ũrĩa mũru mũno ũrattack, ũreheria mwĩrĩ waku direct. Yes. So ũyũ nĩ wĩhia ũreka nĩ mwĩrĩ waku ũreheria. Nĩ ũru mũno kweheria mwĩrĩ waku, na no ũrabatara maya mangĩ mothe, maya mangĩ mothe mena nja wa mwĩrĩ, no ũyũ ũreheria mwĩrĩ waku direct, nĩguo maandĩko marauga. Ũndũ wa mũgwanja, it defiles God's temple. Nĩ gũthũkia ũthũkagia, o hau nĩ gũthũkia ũthũkagia hekarũ ya Ngai. Tũthiĩ ho. Ĩĩ, ho mũhari 19. Kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu, ũrĩa mwaheirwo nĩ Ngai, inyuĩ mũtirĩ anyu inyuĩ ene. So mwĩrĩ ũcio nĩ hekarũ. Koguo hingo ciothe rehia ũguo rĩ, ũradefile hekarũ ya Roho Mũtheru. Mwĩrĩ ũcio wĩnaguo ti waku. Ndũ waku nĩ wagũrirwo. Nĩ wagũrirwo. Na koguo hĩndĩ ĩyo ũreka atĩrĩ, ũrathũkĩria roho handũ hake nĩkĩ? Harĩa roho ikaraga rĩ, ũrathũkia nĩkĩ? Atĩ inyuĩ mwagũrirwo na thogora. Ĩni. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tĩithagiai Ngai na mĩĩrĩ yanyu. Ĩni, tĩithagia Ngai na mwĩrĩ ũcio. Tiga kuoneanaga na kũu. Vaci icio nĩ ciũĩkaine andũ marĩ anini. Nĩ ciugagwo ciarĩ cia Sunday school. Mũndũ yarĩ kĩ vaci ĩyo rĩ, ona agĩthitũka. Haiya ko hau. Airĩtu aingĩ na anake moĩ mĩĩrĩ yao nĩ hekarũ ya Ngai. Yes. Yes. Manenaneneha. Ĩtuĩka hekarũ ya arũme, hekarũ ya airĩtu na atumia. Na mũthuri wakwa nĩ atugire nginya hekarũ ya mũthuri ũngĩ. Nĩ atugire hekarũ ya mũthuri ũngĩ. Ũndũ wa kanana, ũrehaga gĩkuũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. It brings death. Nĩ ũrehaga gĩkuũ gĩa kĩroho ona physical. Ti ũthome thimũ 5 3 nginya 5. Rĩu ũngĩnyitwo ũgĩtharia rĩ, ũhũrwo mahiga nyuguto na ũkue. Ũgũthĩnjwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũcio ũthire. Baro njĩtĩkĩrie tu. Njĩtĩkĩrie tu thome thimũ 6. Nĩgetha hau mamenye. Mũhari wa 27 ugĩte ũngĩtheria na ndũkanyitwo nĩ mũnyaka waku. Nĩ mũnyaka waku nĩ mũnyaka waku. No wanyitwo. Thimũ 6 27 nĩguo yugĩte ti nĩ maandĩko. Tũratarĩrio nĩ Solomon maũndũ ma mothe. Wethiĩ wiye. Thimo 6 27. Mũndũ no atahĩre mwaki gĩthũri-inĩ gĩake na nguo ciake itihĩe. Okay. Mũndũ no agerere igũrũ rĩa makara marĩ na mwaki na makinya make matihĩe. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa ũkomaga na mũtumia wa mũndũ ũngĩ atariĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia na ndaherithio. Andũ matimenaga mũici angĩkorwo aiyĩte nĩguo eninĩre ng'aragu rĩrĩa arĩ mũhũtu. Nĩ ũigua koguo no ũkorwo na ng'aragu. Wĩcirie kwĩninĩra ng'aragu na mũtumia ũngĩ. No maguga atĩa? No rĩrĩ, angĩnyitwo rĩ, no nginya arĩhe maita 7 ona angĩkorwo ekũrĩha na ũtonga wa nyũmba yake wothe. Ta rĩu nduonaga andũ arĩa akoroku na ũndũ ũcio rĩ, ona nĩ ũgũtirikwo. Bamĩrĩ ĩgũbangĩre proper. Ta he ka story we kana gũkũ Meru. Nĩ ũrakaririkana. Ndĩraririkana, tũnyamũ tũu nĩngongete boro ĩ. Andũ anene gũtuĩka nĩ gũtirikwo tirikwo. Mathiĩ nginya rumu. Nginya rumu no nĩgetha ekwo atĩ. Acoka akerwo igĩrĩra kĩgĩna kĩna haha. Weka ũguo na tigũkũhũra. He mirioni 10. Ona tiga ũguo, kwanja ciana cia nja cirĩhagwo goro ĩ. Cithomi kwanja ũkĩigua nginya atĩ monthly rĩ, 300,000. Monthly. Ta njano etio mirioni 10. Hĩndĩ ĩyo tigire ona gũtarĩ irio. Hĩndĩ ona wĩna rũni. Wĩna rũni kwanja. Mwaka ici nĩ ũkũruta ĩ. Na ũririkane gũtirĩ mũndũ ũngĩona mirioni 10 atĩ atĩ ũguo. No akombire rũni. Na nĩ ekũruta. Arakĩenda wenda gĩake atĩ. Wanyitwo rĩ, angĩkorwo nĩ ng'aragu ũrenda kwĩninĩra, wĩninĩra ng'aragu. No wanyitwo, ũkũrĩha maita maigana? 7. Ona hĩndĩ ĩyo ũcoreirwo ona ndũnakorwo weka ũndũ. Gũkorwo tu. Wone thogora ũcio ũrĩa ũrĩ mũritũ. Nginya ndaneka ũndũ. Ndũneka ũndũ. Ararĩhĩra kĩndũ ataneka atĩ. Oi. Gũkorwo tu kwanja ũkaga wetega video. Ng'aragu ndĩna thĩna. We mwĩ gũkũ inyuĩ. Ka video nĩ koĩ ũgwĩka atĩa? Bado na gwĩciria nĩkĩo verse atwa nĩ ya manga nĩ ya mai. Nĩ atwa nĩ ya ma. Mũhari wa 3 nĩ ya ma. Ĩrauga atĩa? No mũndũ ũrĩa ũtharagia nĩ agĩte wĩcirio. Nĩ ma. Ũrĩa wothe wĩkaga ũguo nĩwe mwene wĩyanangaga. Ĩni, nĩ ma. Verse ĩyo ĩkĩrĩ ya ma. We nĩwe ũrĩananga. Ti nguraro na kwĩnyararithia nĩcio igai rĩake. Aya. Nginya kwĩna igai rĩake. Nacio thoni icio ciake gũtirĩ hĩndĩ igathario ithire. Atĩ thoni icio ciake gũtirĩ hĩndĩ. Na nĩ maitithiraga. O mũthĩ wona mũndũ to tarĩu wona mbica ta icio ũrĩ ũkĩririkanaga ũna nĩ ma ũkona ũrona mbica ĩrĩa wekĩra. Ndĩthiraga. Ngura citithira cikara hau. Ũcio nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũno. So Frothi tuthiĩ tũrĩkĩrĩrie ũndũ wa koguo tuona nĩ ũrehaga gĩkuũ. Na gĩkuũ to physical, nĩ nginya spiritual. Watokorwo ndanda ĩrahoyaga mũno. Yanjia kũingĩria maũndũ macio ndĩhoya rĩu. Ona kanitha kanjia gũtĩra, ĩraria pray kĩrĩa ĩrarĩ harĩa gũtongoragia harĩa mbere, ũkona nĩ Pastor niĩ he mwanake wahĩtĩirie. Kĩona Ngai ta ndega. Niĩ kwanja. Nĩ ahĩngire. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ ma kanitha makĩnema. Ndiĩ nda maũndũ ma churches. Ngĩritũhĩrwo. Thomaga gwa barothi. Thoma kawa mũirũ. Na no nĩ mathaa manga matandatũ. Atĩ ndathiĩ harĩa rĩ, ndathiĩ harĩa ngathikĩrĩria show iria ciena ko cia mahunjio na ngarathimwo. Ona taithi yakwa ndeithagia andũ arĩa athĩni. Ona ta rĩu nĩ ngabangĩte hĩndĩ ya barothi arathiĩ gũcera ciana cia ndigwa, ngũtũma taithi yakwa gwĩ ciana icio. Kwanza nĩ ũmũthĩ. So koguo no wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ rĩhaga gĩkuũ kana mũndũ ũcio nginya arĩ mũgocithie mwega, ma ainithagia nyĩmbo Ngai akoneka no gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ũndũ wa kenda nĩ ũrehaga ũthata. Yes. Ũthata. No wage mwana tondũ akĩ ũndũ wekire. Ndĩrona wathiĩ na kũu ũcoka wĩhũrĩrĩrie matawa. Ona tiga ũguo ũgũkĩgĩa nda na ũrute na rĩngĩ warĩ wa itumbĩ rĩmwe ũkaga mwana ũngĩ. Ndũrie thĩinĩ wa thiĩ ũthome tafadhali. Ona punishment. Genesis 20. Abimeleki rĩ ndathire akĩona Sara nĩ mwega na akĩmuoya. Ona ndekĩte atĩ by the way nĩguo marĩkũ mũgĩte nĩ hau ũkuga ndekĩte atĩ to marĩkũ mũgĩte nĩguo atuĩkire flat ndekire atĩ no marĩkũ mũgĩte mũndũ wothe warĩ wa nyũmba gwake ahũrirwo no thata gũtirĩ mũndũ wagĩaga mwana nĩ tondũ ũgwĩka no ũhũrithie nyũmba yaku no thata nĩ kuoya mũndũ wene ũkore andũ marang'ang'ana na kwaga ciana nĩ kĩũndũ kĩu wekire tondũ kwĩna consequences. Ngai nĩ akuoheire no wĩna consequences ũkore nĩ ũrang'ang'ana ũrigwo nĩ kĩĩ consequences nĩ ĩrehaga ũthata. Barothi na ũndũ wa mũico ũrehaga maũndũ merĩ, deep regrets na loss of self respect. Gĩtĩo kĩrĩa ũrahetwo kĩgathira ũgatũra mũndũ we mwenyewe ũrerira mũno narĩ korwo mawũi ndagĩka tu ithatũ ma na ndietĩkire ndagĩka nyingĩ ithatũ ciathũkĩria ndagĩka ithatũ na rĩngĩ nĩ andũ arĩa kĩrĩa ona nĩ rĩ amwe kĩrĩa nĩguo maandĩko mauga thiĩ ũrore ũrĩa maandĩko maugĩte we mwenyewe gĩtĩo wathũkia gĩtĩo nĩ ndagĩka ithatũ wamenywo nĩ thĩ ng'ima ĩni na tiga ũguo nginya ciana iria igoka ũndũ ũcio no kwanja kwĩmakagia mũno nao Facebook ikaragwo ĩkaũririkania o kaũndũ ka mwaka nĩ ũkoraga ũrĩa kũririkanagia ka mwaka gagũcokeria mwaka ũyũ nĩ ũrarika kaũndũ gaka 5 years ago 5 ndigo Facebook nayo ma Ngai nginya mũndũ Ngai akũheire ti 5 years back na hĩndĩ ĩyo nĩ wahonokire ĩni kwanja no nĩ ũratungata na ta ũkona rĩu kwanja wĩ mũtongoria wa kanitha wĩ church elder rĩu kwanja mũndũ akaga ĩrĩa kĩ wĩ elder andĩka see you elder 5 years ago kwanja kũrĩ andũ oru na gũtũruru mũrai ma athiaga akona ũguo akĩhetũka akandĩka rĩu akandĩka rĩ kambĩrĩria gũ pop nyamũ ici ingĩ ndĩrakĩonire andũ magĩũkĩra ndungata ya Ngai ĩno ĩramũrirwo haha mũthenya ũngĩ maracaria kabica karĩa ainaga hĩndĩ atarĩ mũhonoku ndiũ kana nĩũrakonire magacaria gabica kau atĩ ainaga na design ĩtarĩ njega na rĩu magacoka makamwĩkĩra atĩ nginya rĩu na ekĩrĩte nginya kara te hĩndĩ ĩyo na rĩu what is the problem nĩ oheirwo na nĩ atheririo no nĩ ũndũ wa kũgitĩra maũndũ macio nĩ tondũ wa kũgitĩra gũtikanokĩ ũguo ũrĩra wona ta karakũhĩngĩca tinia raini ĩyo rĩu rĩ grace ya kũrĩra rĩ yes nĩho hau niĩ barothi korwo ĩratheca no ta rĩu niĩ ndarĩkia hau andũ magĩthecwo mũno no mwĩtĩkĩra gũthecwo kana ũkĩmiũrĩra andũ metĩkĩra gũthecwo tondũ kwĩ andũ thaa ici na mekũndũ matarĩ self control tondũ he mũndũ njũĩ anyitĩtwo maita makĩria 10 na he hĩndĩ mũtumia mũheire nda akĩhe kairĩtu gake nda marĩ erĩ kũu mamu arĩ na nda yake na kairĩtu karĩ na nda yake akĩingatwo kũu athiĩ kũndũ kũngĩ agĩka ũguo mamu wao na kana ũũ ndĩiguire kũndũ kũngĩ ningĩ hena mamu wao na kana ataimaga o mamu na twana ũnjĩre kana kĩu ti kĩroho no nĩ ũgekũmenya atĩrĩrĩ maũndũ maya barothi no nginya ũmenya mũrango ũhingũkĩire ha tondũ nĩ kũrĩ andũ bamĩrĩ me kĩroho kĩu ndũgakorwo ũrarĩha maũndũ me bamĩrĩ-inĩ no ndwĩmenyaga yes nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩ mĩthingi ĩyo ya atumia aingĩ ona kũrĩ andũ magĩkwĩra gwitũ nĩ gwa atumia aingĩ ndirĩ na thĩna ona nĩ gwa atumia aingĩ ona gwitũ mũndũ gwitũ rĩ tũtiganagĩra na nĩkĩo roho mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ witũ atũheaga self control self control case closed oka thĩinĩ ũtũheaga self control kwisha barothi andũ arĩa maratũthikĩrĩria na twĩrore haha ndũgetĩkĩre ndithemba ĩno kũgua mũtego-inĩ na ĩkorwo nĩ ũrabangĩte kanjũrania onokorwo nĩ ũrarĩhĩte rumu reke ciũre na nĩ goro ĩ ta rĩu ũngĩkorwo warĩhĩte vacation rĩ nĩ kwĩra bonfire magũcokerie mbia reke ciũre Aruthi. Ndũngĩ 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 makũrĩ ndũrathiĩ. Ni be serious ni mwathira. Tiga ũguo nĩ nginyire wĩha. Nĩ nginyire ndĩ gũkũ. Kaba ciũria baruthi. Ũmĩrĩrie irumi. Ĩni. Kaba woneke wĩ kĩrimũ tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩkumĩra hau mama mama gĩtiganĩte mbeca. Ona warankwo wĩ mũndũrũme namba cigana ndũkamake. Kwanja tiga ũra proof pro kũrĩ ũ. Na ngoma nake ragwetha ũguo nĩgetha akuonie kwanange. Ningĩ arũme kana atumia gũtirĩ tofauti. Yes. Thondeka waku wega. No korwo nĩ fiancé waku nĩ ũmwendete tiga kũmũhũthĩra mũtahikanĩtie. Etera mũhikanie nĩ waku. Thiĩ nake out kũrĩa guothe ũkwenda. Mũciari kũrĩa guothe kwenda nĩ waku. Na wona we nĩ mũthondeke. Lois Kim augire atĩrĩrĩ no age gũthondeka wone oywo. Wone athondekwo. Kĩu kĩoywo gĩthondekwo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ mũgeni. Nĩ igana mana atĩ atumia makoywo nĩ mũndũ ũngĩ agathondekwo. Mũkamuona nginya mtandao-inĩ mũkoria kaĩ. Nginya we mwenyewe ũkona. Ona mũndũ kaka wagĩririe atĩa? Ũkambia kwenda acoke. Atĩ acoke. Angĩkorwo waga gũthondeka wathondekerwo. Okay. Thondeka waku. Kũmiti no mũmiti no ndagĩtuĩka waku rĩngĩ. Ĩtondũ nĩ kũmwĩra kana ĩmiti ũthiĩ tu ũmwĩrorere. No kanja gaitherũ karĩa karĩ ho. Thondeka waku. Tiga nake. Ũmĩrĩria. Ũhikanie. Okorwo nĩ ũhikanĩtie igana waku. Ũcio ũthire. Maũndũ mangĩ nĩ wepukana namo. Ũkĩrĩ iconoko ingĩ kumĩthu. Ici twagweta haha citigagũkore. Simple. Wow. Rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tũrarĩ tũthiĩ Children's Home mũthenya wa ũmũthĩ. Children's Home nĩyo kanitha wa Reverend Kefas mathiaga. I think every year nĩ mwĩrĩga gũthiĩ the other day. Actually tũthiaga hakuhĩ mĩeri ĩtatũ. After 3 months. Na nĩ nderoreire last video na ngĩcũrania tondũ nĩ twendaga gũthiĩ gũcokia ngatho na ithuĩ ta Barũthi wa Thayũ TV tũthiĩ kuo. So ndĩkĩrĩ haraihu na harĩa tũrĩ nĩyo haha ũguo na nĩ ũru mũno ngathiaga gũteithia andũ kũraya. Ngatiga Children's Home haha nja. So nĩ tũrecũranirie tũthiĩ ho na koguo rĩ tũrathiĩ ũmũthĩ tũima haha mĩtambo-inĩ na nĩ ngwenda we mwĩroreri witũ wa Barũthi wa Thayũ akorwo nĩ ũrabangĩte gũthiĩ Children's Home mwaka ũyũ na nĩ ũraga handũ ũngĩthiĩ na nĩ ũiguithĩkĩte biũ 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 no nginya ũthiĩ ndĩrenda tuwe mweke ũyũ ndĩrenda producer kĩrĩa namba hau nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩkuonekana tũtware kuo. Na thengiũ he madam fulani andũmĩire 9,000 anja mũngĩtua gũthiĩ Children's Home o yothe rĩ nĩwona 9,000 ciĩkĩre ho. Eroreri bani muone ta ũngĩra andũmĩire 5,000 anja barothi 5,000 rĩ gayania. Haya ũndũ mũndũ wĩrĩga kũndũmĩra tiga kũrĩ mweri wa ĩtandatũ 50,000 akĩnja thiĩ ũhe cigayanie menya we nĩ ũkũhe niĩ ndikwenda menya andũ ũrĩa ũkũhe. Ningĩ nĩ ũru ndithemba kwaga mũndũ ũrahe. Ndithemba kwanja Ngai akwĩkĩire ũguo. So tũima haha tũrathiĩ hau na nĩgetha tũhote gũgĩka kaũndũ na Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Na tũ Reverend wanathiĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ acio mabataraga mũno. Maybe tondũ wanathiĩ no ũkorwo hihi no ũkorwo na idea. By the way rĩ kwĩ twana tũnini nginya twa ndukũ ĩmwe. Twa ndukũ igĩrĩ. Na nĩ tũhũthagĩra nginya nani mũno. Nĩ tũhũthagĩra diapers mũno. No menya twana we diaper. Nĩ twĩkaga atĩ. Sasa Nairobi kũritũ ndũngĩhũthĩra nabe mũno. Diapers. Arabu he ũndũ ũngĩ twĩkaga nake. Nĩ twaragia nake. Ngatũra atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu tũkũgera ho before tũthiĩte kũgũra twambe tũmenye hasa nĩkĩ marenda. Nĩkĩ na kĩ marenda. Ya nĩgetha at least twĩra ũguo rĩ tũmenye tũtigakorwo he kĩndũ hingĩ ĩragũrirwo gĩthũkĩre kũu. So 0798 008 008 0798 008 008 ũgũikio hau tũkiuma haha nĩ tũgũthiĩ nĩgetha tũrore na nĩgetha at least ũhote onawe kũnyita itemi angĩkorwo nĩ ũrarĩ ũthiĩ Children's Home mwaka ũyũ na kana nĩ ũrabangĩte no hihi ũroigaga rĩngĩ woka Kenya nĩ ũgũka ũthiĩ kuo na nĩ ũrona mĩthiĩre ta ĩkũritũha kana gũkũritũha kĩrĩa ũngĩraheanire rĩ tũtũme nakĩo. Ningĩ no wĩcirie rĩ by the way ta rĩu ithuĩ tũrutagĩra imwe tũkamarĩhĩra kũu makoragwo. Rent ya kũu. Rent ya kũu. Marĩhaga 40,000. Na hatarũ hĩndĩ tũrĩ gĩtwaria na andũ arĩa tũkoragwo nao Facebook live arĩa manũmagĩrĩra na tũkamarĩhĩra mĩeri 5. Koguo tũkĩmateithia mũno kĩ. So na toro ũguo he andũ arĩa marutaga wĩra na ndaugire ũmwe ũrĩhagwo. Tondũ kũu nĩ kũrĩkagwo andũ aingĩ. Kwĩ andũ marutaga ngiri no uge 10,000 ici rĩ ndarĩhĩra mũndũ wa wĩra. Ona no ũte 10,000 ndarĩha mũndũ wa wĩra. Ngiri ici 10 rĩ ndagũra diaper. That's a diaper. Ici 40 rĩ nĩ nderutĩra ta igongona rĩakwa. Ĩno nĩ sacrifice ndaruta ya mwaka ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Ndaruta ndĩhe mweri ũcio nyũmba ĩyo. That's it. So ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ party ya gũthiĩ kũu Children's Home ĩyo. Ngwenda ũparticipate na namba ĩyo ndekĩra hau 0798 008 008 ĩ hau screen-inĩ yaku ĩkũruta Isaac Ng'ang'a. Kĩrĩa ũgũtũma nĩkĩo tũgũthiĩ kũneana na ĩtĩkĩre kũhutio tondũ rĩrĩ ciana ici rĩ no ta iria ciaku. Imwe ciacio aciari nĩ makuire, imwe ciacio aciari magĩcite. Kamwe karogotirwo nĩkũrika hĩndĩ kwanja mwanagia kangĩ very young kanini mũno gakoretwo gakarogotwo immediately. Ona kĩrĩ kangĩ getagwo Kenyatta gateithirio nĩ ngui, ngui nĩ yakagitĩire. Ĩni. So namba nĩyo hau 0798 008 008 ndoiga he mũndũ andũmĩire 9,000 na atĩ hĩndĩ atwaririe ndagweta ũguo he mũndũ andũmĩire 9,000 akĩnjia tũkongerera na ũhoro ũcio nĩ mwega. So ĩkorwo wĩ hau na no wende kuongerera kana gũtuĩka party ya andũ arĩa mekũrutĩra gũthiĩ kana nĩgetha tũthiĩ kũndũ kũu tũgũrĩre andũ acio kanyamũ 0798 008 008 0798 008 008 tũhũthĩre namba ĩyo please nĩgetha at least kĩrĩa gĩkuonekana rĩ tũhote kũgũthũka kuo na nĩgetha ciana icio nacio cione ciĩna andũ. The only thing ciana icio cingĩka kana tũngĩciĩka nĩgetha cione nĩ irecirio. Ta rĩu ciana ta icio ciguaga kwĩna thigũkũ ikarigwo atĩrĩ rĩu thigũkũ ĩyo rĩ ithuĩ tũtirĩ aciari ndũthiĩ gũcerera mũciari waku ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka no tondũ we wĩ hau twĩ nawe na no tũhote gũcera kuo na twĩke kaũndũ rĩ ĩka atĩ oya namba ĩyo na nĩgetha at least ũkorwo ũrĩ part ya andũ arĩa hihi megũkorwo merutĩire. So ũngĩka ũguo Ngai witũ akũrathime na thank you tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ megũgĩtũma na namba nĩyo ndaheana hau 0798 008 008 kĩrĩa ũkwenda twĩke atĩ ona ũngĩtũma na uge barothi nĩ ngwenda kũgũrwo kĩndũ fulani. By then no kĩo gĩkũgũrwo. Ĩĩ no kĩo. Oiga tũrĩhe mũndũ wa wĩra noguo tũkũmũrĩha. Na andũ acio nĩ manogaga. Akorwo njĩra gũthiĩ mũciĩ ũngĩ na haha Gĩtengera mũciĩ wa ciana iria ciĩna mawathe. Andũ acio ira nĩ manogaga. Ũcio no nginya ũcige na conditions. He mwana ũragerera therapy, he mwana partially ti mũru mũno, he rĩu ũrĩa gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra ũguo ũrabatara wĩkĩrwo maũndũ mothe, he wĩikaragio thĩ, he yani nĩ kĩbarũa gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno makĩria. Nĩguo. So na ngwĩhoka ona twagĩthiĩ ho no tũkũhota kũingĩra live nĩgetha mũndũ ũkũhota gwĩka atĩ no ongerere no ũngĩenda gũtũma kũhũthĩra namba ĩyo 0798 008 008 na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kwĩrutĩra na Ngai nĩ egũkũrathima ũgĩka guo. Na Ann Mũita thank you nĩ watũma ciringi 300. May God bless you so much. Thank you mũno makĩria Ann Mũita na watũma ciringi 300. Ngai witũ akũrathime. Tũrathiĩ thaa ici ti rũciũ twaima haha tũrauma tũthiĩte twaga tũgũikara ndagĩka hi ta 30 ũguo kana ithaa rĩmwe tũcoka tũthiĩ. So ũguo we ũratũmwo tũme thaa ici tondũ twaima haha tũgũthiĩ kũgũra indo kĩgũrwo haha Shujaa Mall. So twaima haha tũkũhetũkĩra kuo tũmenye nĩkĩ na kĩ marabatara tũcoke tũthiĩ Shujaa Mall tũhote kũgũra indo. Ũguo ĩkorwo wĩ haha ndũgecirie atĩ nĩ rũciũ kana nĩ Saturday. No mũkorwo mwĩna gakurubu mũroyanĩte ndithe mũgũgũteithia ririkania mũrata nĩ hĩndĩ tũrenda gũthiĩ. So tũkũhe ithaa rĩmwe nĩgetha ũkorwo wahota gwĩbanga na nĩgetha ũtũme na nĩgetha nĩithuĩ tũhote kũgũthũka kuo nĩgetha tũkĩgũre kĩrĩa marabatara. So ti rũciũ kana Sunday kana weekend, ũmũthĩ thaa ici twaima haha. So 0798 008 00 Pauline Wanjikũ no atũma ciringi 500. May God bless you so much. Rĩu ciana icio nĩ igũkena tondũ ũguo ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũmakenia nayo. Mĩrĩ Ndung'u no atũma ciringi 500 nĩ ciatũkinyĩra. May God bless you so much. Nĩ iria. May God bless you so much. Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria. No ũngĩ wĩ hau ũraigua biũ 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 no ende gũkorwo arĩ part ya ciana icio. Menya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩ ta tondũ one kũrĩ aciari makuaga tene magatiga ciana. Njĩra ĩmwe ya gũ-support ciana ta ici itigĩtwo rĩ no kũragũteithia gũtũra matukũ maingĩ ndũkanatige wakua gĩthĩnĩka. Yes. Ningĩ no tokorwo ũrabangĩte ũkũgũra gwaku mbumba ithatũ. Yes. O ĩmwe. That is it. Mĩneane. Ĩni. Nĩ kũhanda ũrahandĩra ciana ciaku. Ũrabangĩte kũgũra mbũri ithano cia thigũkũ. Yes. Eheria ĩmwe. Gũra inya. Tokorwo ũrabangĩte ũkũgũra nguo ithatũ. Gũra igĩrĩ. Ĩmwe mĩneane gũkũ. Na nĩ wega tũ challenge andũ. Yes. Nĩ andũ nĩ metĩkire gũcera children's home o mũndũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake. Especially season ĩno. Nĩkĩo niĩ ndona Kenya bethi ĩno ĩ hakuhĩ nani. Nĩ ndigathiaga kũrĩa kũngĩ. Na ĩno tũrigainie nayo. Nĩguo. So na nĩ wĩkaga wega by the way. Yes. Atĩ ndwambaga gũthiĩ ngĩ na hau mambaga gũthiĩ ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie. By the twambagĩrĩria haha. Tarĩu he hĩndĩ ĩmwe twaugania na andũ arĩa tũkoragwo nao Facebook, tũgĩthiĩ haha, tũka tũgĩthiĩ ngĩ Dandora, ĩ ciana makĩria 200. Ciana makĩria 200. Na no internet bado na ya Kayole. Na andũ acio magĩteithĩka mũno. Mũno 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 mũno. Na no wega at least season ĩno rĩ. Kĩrĩa nĩ kũhanda ũrahanda. Ta maka nĩ ũkagetha. Na no kũkagetha January kwĩna riũa. Ĩni. Ĩni. Ũkũhanda December, ũgethe January kwĩna riũa. Rĩrĩa gũkorwo kũmĩte. Nawe ũgakorwo ũgĩbatara mbeca. Nĩ tondũ wakundanirie maĩ. Ngai nake atuthũre gĩthima. Kwĩna riũa. Andũ marigwo ũratherema atĩa? Nĩ ũrĩa ũreka. Eunice Macharia ciringi 300, Sarume Njenga ciringi 2000, Teresia Kagoko 500. Thank you so much. Thank you kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũma 3000 kuma kũrĩ Phyllis W Wachira. Na othe ndũire ndĩmagwetaga. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũno na ũkahota. Tũgĩthiĩ Children's Home makaruta, twathiĩ Kenyatta makaruta, twathiĩ kwa Hira. Wathiĩ gwokĩra kĩrĩa. Virginia. Nĩ wega. No. Faith Jimo nĩ ũraigua ngĩmũgweta. 300 may God bless you so much. Nĩ wega rĩrĩ, ũtungata to kwaria nginya gwĩka. Nĩ wĩtĩkĩre no nginya tuoneke sawa. Kĩngĩ wĩkaga tiga kũhonoka. Mũkamenyekana maciaro no wega at least tuone. Mũthenya wa kũrĩhwo rĩ, nĩ ũkarĩhwo. Ningĩ harĩ indo ciaku ikoragwo rĩ, nĩho ngoro ĩkoragwo. Ĩni, reke tuone ngoro yaku ĩ harĩa tũguo nĩ ndĩmahoyagĩra. Arabu rĩ, no waga Ngai nĩ ũrĩhagwo gũkũ thĩ na no ũkarĩhwo rĩngĩ. James augire atĩrĩrĩ, ndũgĩkorwo nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũmwĩre Ngai nĩ egũkũririkana, na mũndũ ũcio nĩ mũhũtu. Ũbatiĩ ũmwethere ngima okorwo wĩ nayo, mũhe ngima, moragĩrĩria hũnĩte. Ĩni, na uga mbũri 300 cioka. God bless you so much my friend Susan Crute 500. May God bless you so much. God bless you sir. 0798 008 008 0798 008 008. Penina Benjamin Mpora 5000. Yes. God bless you so much. Thank you. Ate Mpole. Mpora. Penina Benjamin Mpora. Ngai arokũrathima. Hortensia Dongo 300. May God bless you so much. Teresia Gishuru 150. May God bless you so much. Yes. Kai witũ amũrathime. Ĩni. Andũ aya ma. Andũ aya. Reke ũguo mekaga. Nĩ ma no marĩgetha. Ũngĩrire ta bire mũthenya ũmwe nĩ akagetha rĩ. Nĩ tondũ gũteithia atumia ndigwa rĩ. Ndamenyaga nĩ rĩ. Na rĩngĩ onire ta akua atagethete. No mamenya nguo icio ciatũmire ariũkio. Mokire makirira Ngai no to nĩ arora kĩro gĩa atumia Petero agĩtwo makĩriũkio ndarĩ gĩthiĩ na mbere na gũteithania. Cornelius ndarĩ mũhonoku. No mwamenya ũrĩa Ngai augire thĩinĩ wa atũmwo 10 maandĩko maugĩte Ngai akiuga gũteithia gwake gwa thĩni nĩ gwakinyĩrĩire Ngai. Ngai agĩtũma mũraika amwĩre ũguo na ti mũhonoku. Ti mũhonoku. No kũruta gwake gũteithia thĩni Ngai akiuga nĩ gũkinyĩte igũrũ. Ta maka no ũrute gũkinye igũrũ. Igũrũ rĩarie. Aya, wakigua ũhoro ũcio. So 0798 008 008. So we ũtigĩrĩirwo ũgũtũma ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩkũruta Isaac Ng'ang'a twauma haha tũgũthiĩ kũu. So tũgũkũhe kĩndũ ithaa rĩmwe nĩgetha arĩa matũkĩonete makorwo mona nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo atũma. Icio ingĩ thengi no atũma ciringi 200 na arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gũtũma Ngai witũ amũrathime mũno. Ona arĩa mũgũtũma twauma online twathiĩ na hau nĩ tũkũmuonia tũkũingĩra live nĩgetha mũndũ akĩone nĩ twatwara. Tũtingĩra live twĩyonanie, tũingĩraga live tondũ indo iria tũretia rĩ na indo iria tũrahũthĩra nĩ cianyu. No nĩ wega kuonia andũ arĩa atĩrĩrĩ, tarĩu he andũ amwe manjĩrire atĩrĩrĩ, mbere ndatwara ndĩathiaga live. Ndatwara no rĩ makĩnjia mũhunjia no wega kwĩ andũ metĩkagia mona. Na tondũ andũ acio me mũrĩmũ rĩ, reke mone no wathiĩ. Ĩni tondũ rĩ wahota kũneo rĩ. Kana maciagia mũhunjia ngwĩciria nĩ kana makorwo nĩ maratara no maratara rũgũ ũragwetha nĩ marandĩka. Mũtu tuona mũtu bado ũmwe na iria cima mbeca iria. Actually twaingĩra harĩa nĩ tũkũheana ithabu. Yes. Twapeana hesabu. Tũkũheana ithabu. Tondũ rĩu nĩwona ngiri nĩ aingĩra kuma kũrĩ Jane Karanja, Rachel Wanjikũ nĩ atũma ngiri. Ĩni. Aya. Ũyũ akĩrĩ wa Nyambura. Ai. Nĩkĩ? Ndũgũtũma andũ othe mathiĩ hau we. No ũngĩtanio na niĩ na akorwo aretwo rĩtwa rĩu. Ndũgũtũma andũ othe mathiĩ hau marore ĩ wa Nyambura ũyũ. Na tondũ marothe nĩ Nyambura ndũreka atĩ. Niĩ we tondũ mũtumia wakwa tũtiriganĩirwo mweri ĩmwe. Tugire uguo gwatũtiritire mweri ũmwe nĩguo tũratiriti family. Mwena anniversary. No nginya tũgathiĩ gũgũtiriti. Rĩu mũtikona wa nyambu. Rĩu hĩndĩ ĩyo menye nĩ ngakona hidden camera. Harĩa tũkamatwara nĩ ngamoyaga na matikamenya. Njoke kanyamũ kau rĩ nĩ akamwĩkĩrĩra. Ngacoka ndĩmũnengere amwĩkĩrĩre. Jane Gatoto, no investor nĩ igithĩtie kũrĩa guothe nyendagia. Igithĩtie Maryland, igithia Golden Dream. Thank you so much. So shiringi 2,000. Wow. God bless you so much. God bless you. God bless you. Na aria angi othe meguthii na mbere na gutuma. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Wona twakinya Children's Home. Yes. Tũkwamba tũrie kĩrĩa marabatara. Yes. No nĩ tũgũcoka tũ update andũ kĩrĩa tũgũkorwo tuonete. Na nĩ wega njuge ũũ. Nĩ kũrĩ mbeca cigũcoka rĩngĩ itũmwo tumĩte Children's Home tondũ kũrĩ andũ metoro. Onacio nĩ cia Children's Home. Nĩ nyendaga gũtheria ũguo. Onacio nĩ cia Children's Home. Nĩguo. So tũ nĩ njũĩ no igũtũmwo. Nĩguo. Tũima kuo. So na Ngai arathima mũndũ wothe ũgũtũma. Onokorwo ndekũgwetwo tũima live. Ngai arathima mũndũ wothe ũgũtũma. Kĩrĩa kĩna bata nĩ rekondi icio kwambata. Ta riboti yao ya Korinelio. Kemenya kĩgũrũ. Rĩrĩ kũririkane. Kuica. Igũrũ nĩ rĩkuona ũrĩa weka. Ona twaga gũkũgweta. No nginya rĩone. So may God bless you so much. 0798 008 008 0798 008 008. So ni mũracerega hau hau mũno hau haga video kau gakĩrĩa. Ate auga nĩ thikũ nyingĩ. Ona harĩa Christmas. Tũraria mweri ĩmwe. Nĩ mweri ĩmwe. Mweri ĩmwe tũmakeca. Tũgako ana nĩ ngwetha Pastor Ngaruiya. Tũmũbangĩre handũ ha hitho. Mũkaigua twamũhũrĩra thimũ ũkai. Ithuĩ tũkorwo twĩbangĩte hau na Pastor Ngaruiya. Tũmwĩke atĩ. Tũgakona makeup mũtigatũmenya. Rĩu rĩ. Kana makona mask tũkamera mambe marute. Tũgekĩra kwanja tere ya CS. Na twathiĩ hau no nginya ndakamenya ngamũhe no nginya tũthiĩ live. Ũgakorwo ũcetete no kũhinya go live. Ũguo ũtigakorwo na time ya gwĩciria ona harĩa karengerwo gakorwo already yonanĩtie. Beth Irũngũ nĩwatũma 2,700. God bless you so much. Thank you. May God bless you so much. So oigĩthiaga na mbere na kũingĩ 5,000 nĩcioka kuma kũrĩ Jane Kamau. May God bless you so much. Nĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũingĩra. Na ndĩna wasiwasi tũ haha hena mbia cia mĩgũnda. Kĩona ndĩrenda tũrĩkangie show thiĩ ndĩcionorie ici ingĩ itikage gwa kũingĩra. Cikũiyũrĩra hau no me andũ nĩmerutagĩra ciana mũno kwanja. Matũmĩra akaunti-inĩ cia kambuni cia mĩgũnda magatũma gũkũ. No mena kĩ mendaga gũtũma hau nĩgetha makuga nĩ magũtũmĩire we. Nĩgetha nĩ gũkwĩhoka. Nĩ gũkwĩhoka. Rĩu rĩ ndirenda cihũre ndĩ haha tũcikwambia kũrega kũingĩra. Rĩu ndĩrenda hĩkange nĩgetha thiĩ nyonorie cia mĩgũnda ici cithiĩ na mbere na kũingĩra. No bahati njega ndamenya harĩa ciambia kũingĩrĩra. Ũguo iria ciothe rĩu icio rĩu thaa icio no ngĩkorwo ũratũma atĩ cia cia kĩ. Ningĩ ona cia mũgũnda nĩ egũtũma nĩ kauga iyo nĩ mũgũnda. Rĩu ũngĩaga kuga cingĩre cia mũgũnda thaa ici gũtwara Children's Home. Wa kuga. Ndũĩ niĩ ngenaga ndiraga na andũ rĩrĩ atũma nĩ awe nĩ ũĩ nĩ cia kĩ ndigũtira kwĩra he hĩndĩ njega gũtũmĩrwo 20,000 bahati njega niĩ nani ndihũthagĩra mbeca mbeca itarĩ nĩ cia kĩ ndingĩhũthĩra kaba cikare haha cia Golden Dream cigĩikara 20,000 kariga ũrĩ ici 20 rĩ njĩke atĩa na nĩ mũndũ wakũrathimire kana nĩ kĩ kana nĩ mũndũ wa ndathimire onire nĩ ũrutaga wĩra kũrĩ andũ matũ-sponsoraga TV-inĩ ĩno every month kũrĩ andũ merutĩire gũkoragwo marĩ sponsor itũ every month ta rĩu na mweri ũyũ ĩmwe rĩ tũgĩthiĩ tũkũmũ surprise rĩ gũkĩrĩ mũndũ ũkambaki auge ona niĩ nda surprise barũthi. Rĩu niĩ ngiri icio twendi ngĩkĩra nacio. Mũthenya ũmwe tũgĩka mathabu kũrĩa kwa Golden Dream rĩ, tũgĩthiĩ mabuku-inĩ rĩ, CEO akĩnjĩra, na bũrũri he ngiri twendi tũtonaga. Aya. Hena twendi. Akiuga ũguo rĩu. Ngĩũria nĩ ciaũ? Ciarĩ anga madam wetagwo Ngacarũme ngwĩciria. Ngĩmwĩra niĩ hena twendi ndĩ nacio no ũtanjĩra nĩ ciaũ ndingĩgũtũmĩra. Ndigagũtũmĩra ikorwo nĩ cia kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩ verifyaga. Ngĩtĩkĩra kaba cikare haha. Ona he mũndũ atũmĩte 10,000 hĩndĩ ĩmwe. Ngĩikara na acio ndambĩrĩrio njuge rĩera-inĩ. Na bahati njega ciarĩ na rĩtwa. Rĩu korwo atũmĩte na Equity, he Equity itarutaga rĩtwa. Bahati njega cia ũguo ndagwetirio rĩtwa agĩũka inbox. Icio ciarĩ cia rĩrĩ cia kĩna. Ngahũthĩrwo nĩ mũrigo. Otherwise Ngai amũrathime mũno makĩria. Pauline Njoroge 2,700 nĩ cioka. Jenny Kiama 200 God bless you. Simon Maina 1000 God bless you so much. So ciũkĩte gũka na ndĩrehoka tũkiuga tũkinya hĩndĩ ĩyo rĩ andũ makĩendete kwĩrutĩra. Kwanja tiga ũguo hĩndĩ ĩyo twĩ live merutagĩra kwanja hĩndĩ ĩyo makĩona. Rĩu ũgwati ũrĩa mũnene nĩ mũkuona nĩ amũrateithia. Nĩ mũkuona nĩ amũrateithia. Twana tũngĩmororaga hau moko na woi. Wone mũndũ ateire kana na agĩtigana nako na akiumĩria. Kangĩ tama ũgaciĩrwo hĩndĩ ĩyo akiũra na agĩthiĩ. Too painful. No Ngai no mwĩhokeku. Rĩu rĩ, mũkĩgĩa na mahinda mega na mũkĩririkane ofa ya mbica ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira ĩkarĩka tarĩki 25. Angĩkorwo nĩ kwenda kũ book mbica, twĩna ofa njega mũno mũno na makĩria, na tũtirĩ na slots nyingĩ. Slots nĩ 20 na ofa ĩyo nĩ ciringi 2000 mbica 10 na makeup nĩ ciringi 1000 ona yo ĩrĩ ona ofa. Slots nĩ kĩbaũ peke yake na thikũ nĩ ici 10. So ĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ part ya kũhũrwo mbica thĩinĩ wa ofa ĩyo, namba nĩ 0 ĩretwo Jibambe na 10 days Krisi 0718 443333 0718 4433 33. Na ũrĩ- Kĩũria o gĩothe kĩa mũgũnda kana nĩ isinya na isinya tũtigĩtie mburoti inya. Just 4 mburoti inya isinya. Ũguo ĩkorwo nĩ ũkwenda mburoti cia isinya, hũrĩra thaa ici kana ũke inbox 0798 008 008. Niĩ he handũ hahĩngĩca barothi haha mbica atĩ irakinya ndĩti cigana. The 25. Nĩkĩ ũratharaũ thigũkũ na 26 no thigũkũ akĩrĩ thigũkũ 26 na ũmenye rĩu 26 rĩ nĩ Sunday. Na andũ mokumĩte ũkĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tiga bongera ĩkinyire ndukũ 11 nĩgetha at least 11 days. At least. Haya, harĩa posta-inĩ reke haikare 10 days. No ithuĩ nĩtũramenya nĩ 11 days. Ũguo nginya tarĩki 26 akĩrĩ thigũkũ nĩ extend. Ĩ, thigũkũ. Thĩna nĩ ũkoretwo wĩ woka 26 slot icio 20 nĩ irathirire. Mwathani. So book tene. Kwisha. Nĩgetha ũkorwo wĩ part ya slot ĩyo. Book tene. Na no ciringi ngiri ici ũhũrwo mbica 10 na kũrĩa guothe ũrenda kũhũrwo gũkũ thĩinĩ. So 0718 4433 33. Tũrĩkie. Kei tũhoe mwathani tũragũtĩĩa nĩ tondũ wega waku tondũ ũtugi waku nĩ wega mũthamaki tondũ andũ aya matũthikĩrĩria makoretwo makĩrũgama na wĩra wa mũthamaki makoretwo me partner wa Barothi wa Thao TV makĩrutĩra maũndũ maingĩ ona angĩ mũthamaki makahũthĩrĩka kũgũra indo haha twarie kĩrathimo matikwaga ndithemba ĩno ona angĩ mũthamaki marĩtũra mbeca ciao nĩ tondũ wa ciana ici tũrathiĩ kũrora mwathani nĩ kũhanda marahanda na gwaku mũthamaki gũtiũmaga no nginya marĩgetha ũgĩte mũthamaki mũndũ wothe ũkundanagia maĩ nĩ agakundio maĩ mwathani ũyũ ũramakundia maĩ angĩ mũthamaki nĩ gwĩ sacrifice marauta cio iria mena cio ingĩ mũthamaki nĩ nguo mekwendaga kũgũra no moguo nĩ mekũneana mwathani we waririkanie Cornelius mwathani maririkane no meke maũndũ mega rũgama nao ikĩro-inĩ ciothe mĩrango ĩramahingũkĩra njĩra cio ciramahingũkĩra nĩ tondũ wĩ mũtugi angĩ mũthamaki wa thayũ mena andũ marwarĩte mwathani na marauta mbeca haha ona magĩbataranagia mbiru ya thibitarĩ marũĩrĩre twarie kũhona kwa arĩa marwarĩte arĩa mũthamaki thaa ici matarahota gũthiĩ manjie gũthiĩ arĩa mataraigua manjie kũigua arĩa matararia manjie kwaria arĩa mũthamaki mabatara kũhika mahe andũ ako mahike December ĩno mamenyane mwathani na ihiko nginya irũgame mwathani angĩ ihiko nĩrenda kũgwa tũtangatha December hĩndĩ ihiko nyingĩ cigũaga December ĩno ihiko icio tikũgwa nĩ tondũ ũgoco wa rĩtwa rĩaku mwathani tũingata roho wothe wanakorwo ũkĩingĩrĩra wa gũbunja ihiko roho mũthamaki Jehova Ngai wa lasi nĩ twaũrega roho mũthamaki wanatũma rĩngĩ nĩ sotai cianakorwo ciĩkuo nĩ twacibunja rĩngĩ mũthamaki nĩ mathabahu ma gĩbamĩrĩ rĩngĩ nĩ patterns cia gĩbamĩrĩ ciana hinyĩrĩria ihiko mwathani twangatha roho ũyũ wothe ũyũ twaũthoma ndũrĩ na kanya rĩngĩ aya nĩ marathimwo no amahotanĩra na no amaririkana thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, rĩu rĩ nĩtũmwendete mũno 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 makĩria na ndĩreciria atĩrĩrĩ Reverend. Yes. Weekend ĩno wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũrathiĩ mathigũkũ na kĩ no nĩ tũgagĩkorwo haha tondũ Thursday kĩrĩ mbere ya thigũkũ no wiki ĩyo ĩngĩ rĩ tũtanakinya mweri ĩmwe rĩ ndĩreciria tũgeka show combination yaku na Pastor Ngaruiya ya kũhoera partners aitũ othe andũ arĩa matũ-sponsoraga andũ arĩa marũgamaga na ithuĩ mweri o mweri andũ arĩa mana participate thĩinĩ wa maũndũ ta maya tũroiga haha na charity iria twĩkaga andũ acio tũgoka kũmahoera gũgakorwo live na tũngĩenda yambĩrĩrie tũgeka Thursday yambĩrĩrie kĩndũ thaa 8 nĩgetha ĩkuruhanie mũndũ wothe. By the way, ya nĩ nginya andũ magĩroka makorĩte. So tiga next week wiki ĩyo ĩngĩ ĩroka nĩ tũkũheana date reke no reke tũheane thaa ici nĩgetha tũbangĩre ndĩronire arĩ wega tũhoere andũ acio By the way, mana very tũ support important. Angĩ marendia nginya mĩgũnda yao nĩgetha ma So reke ndore date wiki ĩyo ĩngĩ ũmenye wiki ĩyo ĩngĩ rĩ Friday rĩ Friday tigithwo nĩguo that fast nĩguo that fast Thursday koguo nĩ 30 nĩkĩo ndĩrona tũmĩke Thursday nĩ 30 ũguo 30th yeah 30th December wakorwo gwĩ Thursday next week. Yes. Thaa 8 cia mũthenya Yes. nĩguo tũgakorwo tũgĩka ũndũ ũcio. No wega tuke prophetic. Yes. Maũndũ marĩa mothe makorakarĩtie. No wĩtĩkĩrie Ngai mũthenya ũcio matikũrũga nawe. Nĩguo. Mwaka. Ĩĩ. Ĩni. So na tũgakũrathĩra maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra mwaka ũcio. Ĩĩ, gũgakorwo ihinda rĩega mũno makĩria. Na tũkwĩhoka ona Ngai nĩ egũteithia tũkamenya tũgũbanga igongona rĩu nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai. Ĩĩ. Na no nĩgwagĩkorwo na ũhoro ũcio wa gũkĩhoya mũno. Mũno kwanja, mũno mũno. By the way, ũndũ ũcio nĩ Ngai wa gũteithia tondũ andũ angĩ marũgamĩte na gũkũ mũno. Nĩguo. Na andũ aingĩ mũno no ĩgatũmarathimithia. Yeah, it's very important. Ĩĩ, na nĩ njũĩ tiga producer atacetete nyamũ icio cia Zoom, tũngĩgeka nyamũ icio na njĩra ciothe. Nĩ ũkorwo cetete we. Producer, nĩ ũgũkorwo acetete. Nĩ reke twĩke na njĩra ciothe hĩndĩ ĩyo korwo igongona rĩmwe rĩa magegania mũno. Ĩni, so nĩ tũmwendete mũno na nĩkĩo kĩratũmire ndĩcirie ũguo. Ndĩrarigirwo nĩkĩ ingĩmũhe o tiga ndĩmũhoeire, tũmũhoere, tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩtanĩre na igũrũ. Mĩrango yanyu ĩhingũke, promotions, kũrĩa maũndũ mũrona maritũhĩte, Ngai ahingũre. Arĩa marenda kũhika, arĩa marenda kũhikania, arĩa marenda promotion. Ĩĩ. Kũrĩ mũndũ ũrahoya korwo no one document bũrũri ũrĩa arĩ. Ĩĩ. Baruti kwanja he ũndũ nĩ tũkũrahoera he ũndũ ũramakirie hwaĩ ndĩrarĩ live na ndĩramaka mũno. Nyandĩkirwo tũkorwo na Wednesday mahoya, ndĩrandĩkirwo nĩ mũndũ ndĩreciragia Oh, nĩ prophetic serious. night. Eh, ndĩramaka mũno. Nyandĩkirwo nĩ mũndũ wĩ Saudi atĩ andũ arĩa airĩtu arĩa mathire Saudi makĩrwara 2015 matũrĩte ina coma nginya ũmũthĩ, matirĩ meigua for 7 years. Kuona nĩ kwendwo marahĩtũkĩra maũndũ maritũ na nĩ tũkahoera nginya andũ ta acio. So mũndũ amaka handũ Thursday ya next week but one, that is 30th 30th, December, yes. tũgakorwo na ũndũ ũcio gũkũ na nĩgetha tũmũririkane mũno makĩria. Ũguo noguo tũngĩhota kũmũrĩha, tondũ tũtingiuga mũtitũnyitĩrĩire. Nĩ ma. Twakire nyũmba ya Hiramu na inyuĩ, tũgĩthiĩ kwa Alice, tũgĩthiĩ gwa Virginia na maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkĩte nginya gwa Veronica na kwa Merab na nĩ mũtwĩkĩte wega. Ona angĩ nĩ partner nginya monthly. Ĩni. Angĩ nĩ partner, tarĩu ona he mũtumia ũngĩ wanjĩrire nĩ egũtũma kamera. God. Ĩĩ, na no ĩ harĩ o imwe ĩ haha ndagũrĩirwo bado no mũndũ. We nĩ ũĩ ũrĩa andũ matwĩkĩire. Mũno. Ndĩna andũ makuaga mĩrigo ta Iva. O mweri anjĩra, "Barũthi, ngĩrĩhwo ũguo nyambaga kweheria ciaku." Rĩu rĩmwe ũkarora ũkarigwo andũ acio matikũĩ, makũmenyeire Ona angĩ online. mũtirĩ mwatũngana nao. Ĩni, rĩu ũkoraga mũndũ atĩ nginya nĩwe wĩririka mũndũ akũhũragĩra thimũ, "Barũthi, ndirĩ ndĩrarĩhwo, ndirĩ ndĩrarĩhwo, njetereire ũguo ndĩhwo, pole sana nĩ gũgũcerithĩria," na nĩ ũmenye nĩ kĩndũ gĩa gũkũhe. Rĩmwe nĩ tũhotekaga mũno ona nĩ surprises iria mũtwĩkaga. So nĩ tũcokagia ngatho mũno na inyuĩ mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa kũmũririkana. Ĩĩ. Nĩma hau nĩ wekire wega, baruthi. Ĩni. So tũgakorwo ĩ combination ya Reverend Kefas na Pastor Garuia na nĩ ngwĩciria tũgetha rĩrĩ Elijah John nĩgetha At least rĩ nĩ hega. Tũkĩhoywo gũtigakorwo gũkirĩte kaina worship. Ndaikara hau. Ndĩrakiuga tarĩ rũciũ. So tũgathiĩ nginya Facebook. Akorwo twĩ both Facebook, Aya. YouTube Ĩyo nĩ na nene. producer nĩ ekũrora Zoom. Ĩyo nĩ nene ĩyo. Ĩĩ. Ĩyo nĩ nene. Ĩni. So thank you so much, mũkĩgĩa na mahinda mega, nĩ tũmwendete mũno makĩria. We ũta subscribe ĩte, ta hihinya subscribe, ndũkanahĩtũkĩrĩrwo tũgĩkũhoera. Ĩĩ, kwanja Nĩũmenye ĩyo. ũguo atĩ tũgĩkũhoera ũcererwo. Kwanja tũkĩrĩkia mwaka. Ĩĩ, Ah. nĩ tũgũthondeka nginya poster nĩgetha Kwanja ĩyo tũmĩikie nĩ kũrĩa online, mũndũ wothe akorwo ya wĩa. Ĩĩ, na nĩ Ĩyo nĩ kwambia nginya gũtangathwo kuma ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na studio ya gũkĩrekondi hau. Hey, we. Ĩni. Studio kĩrĩ nene ĩyo. So thank you so much, God bless you. Tucemanie kũu Children's Home. Oro rĩu we ũtatũmĩte kanyamũ gaku, tũracera Children's Home ĩrĩ o haha njirani, nĩgetha tũmarathime. So twĩka pati yao 0798 008 008, tũkũmũhe ithaa rĩmwe coke tũgũthũke kuo. Thank you so much. God bless you.